Nĩ mahoya ma rũcinĩ na Bishop John Gĩthirĩ. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩ nona maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩnjũĩ no ngahotana, nĩnjĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩnjũĩ nĩngĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe. Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ. Na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ni wega
ciana rahoka ikatirĩrĩra kũnjĩka ũru na igathugundĩra meciria moru ndagwĩtire we nĩci nawe ũgĩũka Jehova we nĩci ũgĩtoria mbara nĩci nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega Mĩrimũ na ndwari ciana ngora ngekora gĩtanda-inĩ ngomete thibitarĩ ngĩgwĩta raba nawe ũkĩhonia raba nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega ng'aragu na nyota ciananeneha ngirĩte njagĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ngĩmenya we tiriwe mũheani tiriwe nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndũiga nĩ wega Thikĩrĩria igwe mũmenye gũkũ thĩ kwĩna nduma nene tondũ Saitani nĩendete nĩekũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ kũmũthaitha muoe na ma mũhumbwo theru na wendani nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ
igũrũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ tũkĩgocaga Gakũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Yesu we mwarĩrĩria
Jesu wamenya uguo ukiarĩrĩria mũtumia okira gĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria. Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete. Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete. Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete. Mũrata wa Ngai. Ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa othe mwathani wakwa baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene ndwatiganĩirie ndungata na maithori mwathani wakwa baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene ndwatiganĩirie ndungata na maithori wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Nĩtwagũtĩĩa mũno Ngai witũ na twagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku ona nĩ tondũ wa hinya waku ona nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ngai wakwa mwathani wakwa twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhotani mũingĩ na nĩ ũrĩ thayũ mũingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ Ngai witũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Ĩtĩkĩra kũhe roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo ona roho wa ũtaũku wa maũndũ nĩgetha wĩra ũyũ ũrũgame nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũnjĩhokeire wĩra ũyũ. Kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩ ũkĩnjĩhokeire. Reke ndikanahĩtithie mũndũ ona ũmwe njĩra. Reke Ngai kĩgongona kĩa ma ndikanaikio ihiga rĩa gĩthĩi ngingo nĩ tondũ wa kũhĩtithia kamwe ga tũtũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Reke maũndũ marĩa nderagia na andũ aku magakorwo moimanĩte na kũrĩ we. Reke maũndũ marĩa ndĩrĩtaraga andũ aku magakorwo moimĩte kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru. Ndeithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ mbara ciothe nĩ ũhotanaga. Ndeithia Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru nĩ tondũ we nĩ ũndũagĩrĩra na ũkahotanĩra. Njaragĩrĩria mũthenya na ũtukũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rĩrĩa kwĩ nduma na rĩrĩa kũrĩ ũtheri ndĩ guoko-inĩ gwaku. Rĩrĩa gũtarĩ thayũ ndĩ guoko-inĩ gwaku. Rĩrĩa gũtarĩ na hinya ndĩ guoko-inĩ gwaku. Rĩrĩa kwĩ riũa na rĩrĩa kũrĩ mbura ndĩ guoko-inĩ gwaku. Twaranaga na niĩ mũthenya na ũtukũ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera ithaa rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno Mwathani.
ngoro ndĩ njĩra-inĩ ciaku ngĩkwambararia na ngĩgũtĩa na ngĩgũkumia. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ watindania na ithuĩ. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ watinda ũmenyereire. Nĩ ndagũtĩa mũno na ndagũkumia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ na kũrĩ andũ arĩa othe twĩ nao thĩinĩ wa studio ĩno, arĩa tũrarutithania wĩra nao othe ndamaiga moko-inĩ maku, na tondũ marutaga wĩra ngoro theru na meciria matheru, marĩithagio matungate no mamenyagĩrĩra mahinda marĩ mothe. Thayũ waku nĩ mũingĩ, mũthamaki wa thamaki, gĩkeno gĩaku nĩ kĩingĩ na nĩkĩo twĩrĩgagĩrĩra mũthenya na ũtukũ. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge arĩa magomanĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ marĩ mwena-inĩ wa fan page thĩinĩ wa Facebook na arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube. Othe ndamanengera na moko-inĩ maku Mwathani nĩ tondũ nĩ andũ aku aya me muoyo nĩ marahihia, ũguo nĩ makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Hena ihinda rĩa kũherana kumbũra, hena ihinda rĩa gwĩtigithũkania na ũru wothe wa Shaitani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamanengera nothe moko-inĩ maku, arĩa marĩ na mathĩna mohore mathĩna-inĩ maya, arĩa marĩ na moritũ mohore moritũ-inĩ maya, arĩa marwarĩte Ngai kĩgongona kĩama mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndĩranengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte, mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya matũra matiganĩte. Ndamanengera na moko-inĩ maku nĩgetha marĩithie na mamenyerere. Mathĩna ma andũ aku githĩ ndũkĩmoĩ. Andũ aya nĩ makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ na magakũrwo kuma mathĩna-inĩ ma mĩthemba na mĩthemba. No ndaimono itiretĩkia atĩ andũ aya nĩ arathime. Shaitani ndaretĩkia nĩ tondũ roho no ũragirĩka wĩharĩirie kũgera ngero, no ũragirĩka wĩharĩirie gwĩka ũru. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ tondũ nĩ ũgũtũhotanĩra maũndũ mothe, nĩ tondũ nĩ ũgũtũrũĩrĩra maũndũ mothe, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya Mwathani. Nĩ thengio nĩ gũtũkũra na gũtũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono. Nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na mbara ciothe cia Shaitani. Wĩhokeku waku Ngai kĩgongona kĩama nĩ wonekanĩte igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, na ithuĩ nĩ tũgũtũũra tũrĩ ehokeku na twĩnyihĩtie mũno njĩra-inĩ ciaku nĩgetha tũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani ndakwĩra ũririkane, ndagũthaitha ũririkane athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge matoranĩrie no meke maũndũ manene, arĩa mataraigua wega, arĩa marwarĩte mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, arĩa Ngai kĩgongona kĩama mahũtie mahe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, arĩa ahinyaru mekĩre hinya nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tha ciaku nĩ nyingĩ Mwathani na nĩitũkinyĩrĩirie ũtukũ wa ũmũthĩ. Twĩ moko-inĩ maku Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa othe ũthurĩte no kamũra, tondũ nĩ andũ ũthurĩte no kamũra akũrũgama na wĩra ũyũ Mwathani. Gũthurana gwaku gũtihana gwitũ. Ithuĩ tũngĩrwo tũthure tũngĩthura arĩa twendete na arĩa twĩciragia nĩo arĩ na arĩa ithe witũ, no we kũrĩ arĩa ũthuraga hitho-inĩ nĩ tondũ nĩ ũmoĩ Ngai, na tondũ ndũteagĩra andũ maũthĩ nĩ ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe na nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ kĩũmbe. Nĩ njũĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ no ũgũtũhotanĩra na nĩ ũgũtũririkana. Kiumia gĩkĩ twĩ moko-inĩ maku tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ. Nĩ tũkũririkana Ngai wakwa Mwathani wakwa mũthenya wa Friday nĩguo tũgakorwo na mahoya ma kĩgomano kĩa mweri Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũrĩa itũũra rĩa Kawangware thĩinĩ wa Tumaini Plaza thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Ndanengera na kĩgongona gĩa Theophilus Church moko-inĩ maku, ndĩgĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa itũũra rĩu na ngagĩtigithũkania na mbara ciothe cia itũũra rĩa Kawangware. Ngahitha mũthenya ũyũ na ngawamũra na thakame ya Jesũ Kristo na ngawĩtĩria ũhotani waku nĩ tondũ wa hinya waku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Mũthenya ũcio nĩ kũrĩ andũ marĩ mabũrũri ma nanja na nĩ matwĩraga tũkorwo tũnyitanĩire hamwe na twĩ hamwe Mwathani. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arĩa tũgakorwo tũrĩ hamwe na arĩa tũtagakorwo tũrĩ hamwe, marĩ kũraihu na marĩ gũkuhĩ me guoko-inĩ gwaku. Naguo mũthenya ũcio Mwathani nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũharĩrĩirie, nĩ thengio nĩ tondũ wa prophecy iria ũharĩrĩirie, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtungata wa mĩthemba yothe ũrĩa ũharĩrĩirie, nĩ thengio nĩ tondũ wa kĩrathimo kĩrĩa ũharĩrĩirie gũgatũrathima nakĩo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ndauga mũthenya ũyũ wa Friday moko-inĩ maku, twetigithũkania na mĩhang'o na mĩnoga ya ndaimono, twetigithũkania na ataki ciothe cia Shaitani. Mũthenya ũyũ ndakwĩrwo ũririkane Ngai kĩgongona kĩama no twamũrĩre guo nĩ tondũ wa kĩgomano gĩkĩ. Ndatheria horo ĩno tũrathimĩte nayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
thiini wa horo no ndatheria ite ciothe iria ikarirwo ni andu aku na thakame ya Jesu Kristo makinya mothe makaingira kigongona-ini giki Mwathani Ngai wakwa Mwathani wakwa murango-ini ndaita thakame ya Jesu Kristo maroho maria mangitumwo ni daimono nigetha moke mathatie na monuhe ona maria monitoring spirit maria matumagwo moke matuirie Ngai wakwa Mwathani wakwa riera-ini ria kundu kuu guothe ndaria thakame ya Jesu Kristo ni njui uhotani ni waku na hinya ni waku muthamaki ni njui ni ukwigocithia na ni ukwionania ni tondu wi Ngai ni thengiu ni tondu wa andu aria uhoneirie kigongona-ini giki gia Theophilus Church ni thengiu ni tondu wa andu aria wohorete ni thengiu ni tondu wa andu aria urathimite ni thengiu ni tondu wa andu aria urutite kiugo giaku makaigua mugambo waku na makawathikira muno makautaukwo na makaumenya thani ciaku no tugine waku Ngai ndi moko-ini maku ndagika-ini no na ithaa riri ngikwira ni thengiu ni kundua muthinjiri thiini wa kigongona-ini giki reke ndikanabacanie wira uyu ni tondu wa kuona kana kuigua reke ndikanabacanie wira uyu ni tondu wa kwaria kana kuhutia kana gutagarana kana gwika reke ndirire wira uyu nginya riria ukugira kanitha waku rĩtwa rĩaku rĩrotugira Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ndakwĩnyihiria mũno Mwathani nĩ ndagũtũgĩria mũno Ngai witũ nĩ ndakwambararia mũno we ũyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi ũtungata wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ndawĩiga moko-inĩ maku ndingĩhota gũtungata ũtahotithĩtie ndingĩhota kwarĩria andũ aya ũtandeithĩtie ũrĩa ngũmarĩria ndingĩhota kwaria kiugo gĩaku itarutĩtwo kĩo nĩ roho waku mũtheru nĩ ndahoya kũnyiha mũno Mwathani thĩinĩ wa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu nĩ kũrĩ marutĩte magongona ma ngatho nĩ kũrĩ marutĩte magongona maritũ mũno nĩ kũrĩ marũgamĩte na njĩra nene Mwathani igũrũ rĩa wĩra ũyũ makarũgama na sadaka ciao na makarũgama na icunjĩ ciao cia 10 ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe ũhandĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ndĩretĩkia gũtirĩ igongona rĩrutĩtwo rĩgũtuĩka rĩa kũũra na gũtirĩ igongona rĩtekwarĩrĩria andũ aku Mwathani na tondũ kĩgongona o gĩothe nĩ kĩaragia kĩgongona gĩothe kĩhandĩtwo na moko ma andũ aku Jehova mũthamaki wa thamaki arĩ ciringi arĩ thumuni arĩ noti arĩ mbeca cia mĩthemba yothe reke kĩarĩrĩria andũ aku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya reke gĩtetere andũ aku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya arĩa mahandĩte Ngai kĩgongona kĩa marĩ gĩcunjĩ gĩa 10 ndetia protection ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we na tondũ nĩ harĩ ũrĩa warĩtie igũrũ rĩa kiugo gĩaku gĩtheru igũrũ rĩa gĩcunjĩ gĩa 10 confirm kiugo gĩaku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ithe ndugĩte nĩ wĩrĩ kũmaga cianangi kũma cianangi cia andũ aya nĩ tondũ wĩ Ngai kũma cianangi cia andũ mehokekete na icunjĩ ciao cia 10 kũma cianangi ciao nĩ tondũ wĩ mũthamaki ithe andũ a gũtirĩ magongona marutĩte meruo mũno na methithi mũno Ngai kĩgongona kĩama magongona mareke mamarĩrĩrie na mamahotanĩre mbara ciao ciothe ta ũrĩa wahotanĩire mũndũ ũgwĩtwo Gideoni igũrũ rĩa kũigua mũgambo waku na gwathĩka nĩ kũrĩ manakararia ũrutani ũyũ na manenda kũũhatĩrĩria na kũũhotomia no nĩ tondũ meciria mao nĩ mathũkagio nĩ ndaimono ndaria kĩrathimo kũrĩ mũndũ wothe wanahanda mbeũ yake kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani mũrĩithie mũtungate na ũmũmenyerere nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa marutaga magongona ma ngatho kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndahitha moko maya thakame-inĩ ya Jesu Kristo igongona rĩrĩa rĩothe rĩrarutĩrwo rĩa ngatho mũthamaki wa thamaki rĩamũkĩre rĩinene kana rĩinyinyi nĩ rĩaku reke rĩkũgocithie na rĩgũteithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũtugi ũtũtugĩte naguo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ kũrĩ andũ marutĩte sadaka ciao Mwathani na nĩ kũrĩ o andũ o mũthenya marũgamaga na sadaka makĩrũgama na wĩra ũyũ kĩũmbe gũtiramaka mũndũ arutaga sadaka igana atĩa nĩ kũrĩ marutaga 50 kũrĩ marutaga 100 kũrĩ marutaga nyingĩ nĩ tondũ mena cio nĩ kũrĩ marutaga ici nĩ tondũ nĩcio mehokeire na nĩ ndĩretĩkia kũringana na ũtungata ũyũ Mwathani tũgĩkũrania gũkũrania hamwe na andũ aku nĩ ũkũmaruta riri-inĩ ũrĩa marĩ na rebo-inĩ rĩa marĩ matware rebo ĩyo ĩngĩ igũrũ nĩ tondũ nĩ mahandĩte Mwathani hĩndĩ ya kũgetha reke andũ aya makene hĩndĩ ya kũgetha reke andũ aya macanjamũke na tondũ merĩtwo mahothe makenete Mwathani arĩa marutaga makenete na macaũkĩte ngoro ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ thengio nĩ tondũ wa tũnua tũrĩa tũtumũkaga tũkanengerana kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku no mbeũ ya mĩario na mbeũ ya mahoya Jehova nao ndakwĩra maririkane no matũgĩrie na wĩke maũndũ manene nĩ tondũ nĩ itugĩ wendo atiganĩirie Harũni na Ahuri mahinda marĩa manyitĩrĩire Musa ũthĩnjĩri nĩ wonekanire moko-inĩ ma Harũni Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrotĩĩ no rũkumio nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ
nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe twĩhokeire. Theophilus TV moko-inĩ maku, mbara ciothe ngĩthugundĩrwo, ũru wothe ũngĩathĩrĩrio na kũrĩ ithuĩ nĩ tũregete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaririkana ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel Wangari, ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaregana na ataki ciothe cia ndaimono, ndaregana na mĩbango yothe ya ndaimono, magongona mothe maraharĩrĩrio na marĩrĩirio nĩ tondũ wake, nĩ ndamokĩrĩra na ndamaharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthagatharĩtwo kũgacĩra wĩra-inĩ waguo igũrũ rĩa ũtũũro na mũikarĩre wake. Na warĩa maragariũrana nake ndũgamĩte na kiugo thĩinĩ wa Zaburi 35, gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Jehova, arĩa marĩ ũiru, Afarisai na andĩki marũa na Ahumenai arĩa maiguaga ruo mũno nĩ kuona ta megũkĩrwo na ta mekũhĩtũkwo. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa magarũra ngoro ciao, nĩ tondũ ũkĩrũĩrĩra mũndũ waku nĩ kũrĩ ngero igerekaga, no andũ arĩa maigua na mathĩkĩra mũgambo waku nĩ ũmahotanagĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we Ngai wa igũrũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa mĩcemanio yothe ĩcemanĩtio, nĩ ndagũtĩa na ndagũkumia mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wa ndungata na ngombo ya wĩra waku. Ndamĩharagania yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Moko mothe manyitanĩtwo na magongona mothe mararutwo igũrũ rĩake. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtiramakania marĩhĩire magongona maya thogora ũrĩkũ na marĩhĩte thogora ũigana atĩa. Ta atĩ nĩ ndũgamĩte mwanya-inĩ ta mũthĩnjĩri na ngaregana na ngohora kĩrĩa kĩohetwo, na tondũ nĩ ũhete hinya na wathani nĩ njohorete, na nĩ njohorete ndungata na ngombo ya wĩra waku nĩ tondũ wa ũtungata waku kĩũmbe. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Ndundu ciothe cia diviners iria itũnganaga nĩ tondũ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, mũthamaki wa thamaki, ndundu ciothe cikaragwo na mahoya mothe mahoyagwo, nĩ ndaciharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũrĩa kũrũgamagwo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Mwathani Jehova, mũthamaki wa thamaki, gĩkĩenda kũharaganio na gĩkĩenda kũmũrio na kũninwo, gĩtiĩthira nĩ tondũ kiugo gĩaku gĩtiĩthikĩka, nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ matheri. Athuri na atumia aya marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, ndahitha ũtũũro wao moko-inĩ maku, marĩithia matungate nao mamenyerere. Athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, arĩa moimeranĩtie ngoro nawe, ndamahitha moko-inĩ maku, marĩithia matungate nao mamenyerere. Cera mathibitarĩ ũhonanie, ĩka maũndũ ma kwĩgocithia. Mĩciĩ-inĩ kũrĩa andũ marwarĩte magakoma Mwathani na makaga nginya mbeca cia thibitarĩ, ona makaga mbeca cia ndawa, ndacera mĩciĩ yothe ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, na ndetĩkia andũ acio nĩ ohore na nĩ ahonu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa atumia matũhũrire thimũ mũthenya na moiga nĩ wega nĩ tondũ ndĩramahoire marĩ Reba Ward. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ andũ ao maririe na moiga nĩ mohokete wega na ciana ciao nĩ ng'ima. Ndaregana na ataki iria iatakaga atumia marĩkia kuohoka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ angĩ manjĩrire marĩ na high blood pressure ĩtaragwa, ndaria kũgũa gwa thakame ĩno, ndarĩria ataki ĩno nĩ tondũ ĩno nĩ ataki yumaga kusimu. Ndaregana nayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaregana na hinya wa diabetes, ndaregana na hinya wa high blood pressure, ndaregana na maroho na mahinya mothe marĩa mathagĩrĩria atumia rĩrĩa mohoka. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndaregana namo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya waku reke wonekane, ũtoria waku reke wonekane. Ndaiga maũndũ mothe moko-inĩ maku, ũtũrĩithie tũtungate na ũtũmenyerere, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo Jesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ĩrĩa
nĩguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ira tuirete mũremi wa
mahiũ matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa kinya tene. Aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Okay. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ aroneneha neke maũndũ manene. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ watinda na thayũ wa Ngai na nĩ watinda na gĩkeno kĩa Ngai. Ngai witũ akũrathime muno na Ngai witũ akũhotanĩra muno maũndũ-inĩ mothe. Hinya na ũtugi wa Ngai nĩ watinda igũrũ rĩakwa na nĩ ndatinda na gĩkeno na thayũ wa Mwathani. Nawe nĩ njũĩ nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai. Nĩ wega ũndutĩre ũira ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ ndatinda na thayũ na Ngai nĩ amenyereire, nĩ ahonoketie na akahotanĩra. Ũndũ ũcio ũira ũcio ũmenye ndakwĩrire ndũkenagia Saitani. Ũira ũcio wiki tu wa kuga atĩ nĩ watinda ũhotanĩirwo nĩ Jesu Kristo ndũkenagia ndaimono. Na tũtikaraga haha nĩgetha tũthekie Saitani, tũtikoragwo na maũndũ ma mĩtheko make. Wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai tũrute nĩguo tũraruta. Ũguo nĩ wega kuga nĩ ndatinda na thayũ, nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndĩ na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai. Waruta ũira ũcio Saitani nĩ ararakagwo mũno. Rĩu niĩ nĩ ndagĩtinda na thayũ na ndatinda menyereirwo nĩ Ngai. Wĩ karibu sana mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, ũtungata-inĩ ũyũ Ngai witũ atũrekereirie na agatũhe na agatwerekeria na akawerekeria moko-inĩ maitũ nigetha Ngai witũ akorwo atwaranĩte na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, tũmũthikĩrĩrie tũmwathĩkĩre na nigetha Ngai witũ atwĩrathimĩre. Nĩ njũĩ nĩ ũrataũkwo na ũkamenya twĩ ihinda-inĩ rĩa mũthia na ihinda-inĩ rĩna mathĩna maingĩ na ihinda-inĩ rĩna maruo maingĩ. Ũguo nĩ wega mũndũ o wothe gũikara eiguĩte na gũikara amenyereire nguo yake ya kĩhikanio. Twĩ ũtungata-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 9, roho mũũru no aragirĩka eharĩirie gwĩka ũũru. Roho ũyũ mũũru no aragirĩka eharĩirie gwĩka ũũru. Ona rĩu waruta ũira, roho mũũru no ekũgirĩka eharĩirie gũkanja ũira ũcio ũraruta. No ndekanja waku, ndekanja wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndekanja ũira wa ciana ciaku, ndegũkanja ũira wa mũthuri waku na ndegũkanja ũira wa mũtumia waku. Saitani ona angĩũrio no akanje nginya ũira wa magongona marĩa wĩhokeire Ngai, ndegũkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Saitani ona angĩũrio no akanje nginya ũira atĩ ũmũthĩ ũira wa ma nĩ watinda na thayũ na gĩkeno na biacara-inĩ yaku rĩ nĩ watinda ũkenete, nĩ wonire gĩa kũinũkia, nĩ wonire gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩ wonire gĩa kũrĩha ũrĩa mũtindaga nake. Ũndũ ũcio nĩ ũira mũiganu wa kuonania Ngai arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Saitani no ende gũkanja ũira ũcio, no ndehota gũkanja witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. No tũgũthiĩ na mbere na no tũgũtherema kwa hinya wa Ngai na kwa ũhotani wa Ngai. Reke tũingĩre mwena-inĩ wa YouTube nigetha tuone ndũmĩrĩri iria itũkinyĩrĩire na nĩ tũrĩ na maũndũ meho tũrarĩrĩria thĩinĩ wa Atũmwo 9 atĩ roho ũrĩa mũũru no aragirĩka, atũire agirĩkaga akiugaga atĩ arutwo a Mwathani moragwo, akiugaga atĩ andũ a Ngai maninwo, akiugaga atĩ andũ a Ngai matikarathimĩrwo wĩra wa moko mao. To Saitani wĩra wake nĩ gũkararia uge wa Ngai, na ndĩrakwĩra Saitani akoragwo ngarari nyingĩ mũno. Ngai oiga tũrathimĩrwo wĩra wa moko maitũ, gũgatinda kũmĩte Saitani agakaria kuga ndũkũrathimĩrwo. Na no ũrigwo atĩrĩrĩ, wĩra na nĩ waku na nĩ wa Ngai, nĩ Ngai ũkũhete rĩ, na rĩũmba rĩa Ngai rĩ arokĩra ha. Ũguo nĩ mũtorie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Saitani angĩũrio rĩ ona ndũngĩkinya nyũmba thaa ici. Saitani angĩũrio rĩ angĩenda mathiko maku makorwo me ma coming Saturday,
angĩenda gĩkuũ mĩrimũ ĩkorwo ĩkĩoneka thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ tondũ nĩ tũratũra muoyo nĩgetha tũgocithagie Ngai mwĩhokeku na Ngai mũthingu. Saitani angĩũrio rĩ, no areke wage thayũ, ona gwaku nyũmba waingĩra rĩ ũkore gũtirĩ thayũ, gũtihana na gũtitariĩ, no nĩ ũgũkora thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na hau ũikarĩte wĩ gwaku nyũmba, ĩtia thayũ gĩtĩ-inĩ kĩu ũikarĩire, kana nĩ gĩtanda ũikarĩire, kana nĩ kũrũgama ũrũgamĩte, ĩtia thayũ wa Ngai witũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ, tondũ nyũmba ĩna thayũ. Saitani ndamĩendaga na ndakenagio nĩ nyũmba ĩna thayũ kana ĩna gĩkeno. Ũguo hinya wa Ngai witũ nĩ ndĩretĩkia ũrĩ igũrũ ritũ maũndũ-inĩ mothe. Saitani ona agirĩka eharĩirie gwĩka ũru, ithuĩ ndetuona, egũkora nĩ tũhonokirio, egũkora nĩ tuoirwo, na hau nĩho ndĩrenda tũkinye mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ roho mũru ũgirĩkaga wĩharĩirie kũgera ngero, nĩ roho mũru ũgirĩkaga wĩharĩirie kũnũha andũ a Ngai. Roho ũyũ nĩ wacayaga wĩharĩirie Paulo athiĩ na mbere na kũragana, athiĩ na mbere na gũita thakame, athiĩ na mbere na gũthũkia crusade cia andũ, athiĩ na mbere na gũthũkia kanitha, no nake Ngai kũrĩ ũrĩa akoragwo aharĩrĩirie igũrũ rĩa andũ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũguo nĩ wega ũmenye Josephine Wanjoya, na ũmenye Mary Gĩtonga, na ũmenye Moses Musa, ũmenye kĩrĩa watinda nakĩo na gĩkeno kĩrĩa watinda nakĩo, no ũndũ ũrĩa ũtoranĩirio nĩ Ngai. Saitani no ende ũndũ ũcio bacane, no ende ũtũre ndoro-inĩ kana ũtũre ũterethaga, no ũguo tiguo gũgũikara. Agĩũka kũrehe roho ũcio wake mũru harĩ ũrĩ, agakora nĩ wĩyoeirwo nĩ Ngai mũnene, agakora nĩ wĩyendeirwo nĩ Ngai mũnene. Ngai witũ arotũtuga na twĩke maũndũ mega. Ũguo nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩramenya nĩ ũgũtaũkwo na nĩ ũkũnyita, na nĩ ũkũgĩa na hinya wĩra-inĩ ũyũ, nĩ ũkũgĩa na hinya ũtungata-inĩ ũyũ, na nĩ ũkwĩgwatĩra kĩndũ kĩnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndĩ mwena-inĩ wa YouTube na ndĩ thimũ-inĩ yakwa nĩ ndĩrona Mary Gĩtũ akiuga amen. Lucy Wangari nĩ ndakuona, Moses Musa nĩ ndakuona, nĩ Mũndĩritũ nĩ ndakuona, Susisu nĩ ndakuona, Mary Kamanga, Esther Masaria nĩ ndakuona, Favor Sibless nĩ ndakuona, Mary wa Rũĩ, Margaret Wairimo, Esther Karanja no kuga amen, Margaret Wangari, Milka Gĩtaũ, Mary Masaria. Kanitha wa Ngai nĩ mwega na nĩ tũrakena twĩ thĩinĩ waguo, na ndĩrakena ndamuona, na nĩ njũĩ nĩ mũikarĩte wega, nĩ mũhoreire wega. Mary Terry, Ngai amũrathime mũno na akũrathime mũno na gwĩke wega. Josephine Wanjoya, Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega, na Ngai atũre akũririkanĩte na akũhotanĩire. Jane Wanjiru, Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega, na Ngai witũ akũhotanĩra. Margaret Wangari nĩ ndakuona, Hannah Wambui, Mary Masaria nĩ ndakuona, Kariuki Martin nĩ ndakuona, Anisege nĩ ndakuona, Jock Lahab nĩ ndakuona, Samuel Gĩtaũ nĩ ndakuona, Dorcas Gĩtaũ nĩ ndakuona, Mary Terry ũkoiga hallelujah. Stanley Monye, good evening Bishop and evening online church. Tha cia Ngai citirĩ mĩhaka, kuona tũrĩ o muoyo, rĩtwa rĩa Jehova rĩnenehe. Kataro amakoiga me sawa. Ngai witũ akũrathime mũno Stanley Monye, na nĩ wega tha cia Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ twerũ itirĩ mĩhaka na itikagĩa. Tha cia Ngai nĩ njega, Mwathani arogocwo mũno na Ngai witũ amũrathime. Mary Muthoni nĩ ndakuona, praise God, the family of God, Mary from Qatar, waiting to hear from God, amen. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Jock Lahab, aria baba mũrĩ ahoro na airĩtu a baba mũrĩega, nĩ mwageithio nĩ mũini wa rwĩmbo ũyũ gwĩtwo Jock Lahab, nĩ acokera ciugo cia rwĩmbo rũu. Ngai witũ arotũteithia na twĩke wega. Mũriũ kana mũrĩ ahoro mũticokie, mũtiuge tũrĩ ahoro, na no menya ngeithi icio cia mũrĩ ahoro nicio ciahũthagĩrwo nĩ Ibrahimu, nicio ciahũthagĩrwo nĩ Isaka, na nĩ ciageretie kũhũthĩrwo nĩ mũthamaki wetagwo Abimeleku, no ciake ciarĩ cia wara, akĩgeria kwenda gũtunya mũndũ gwĩtwo Ibrahim mutumia. Ngai witũ arotũteithia ũhoro ũcio nĩ tũrĩaria, tondũ nĩ kũrĩ ngeithi ikoragwo cio hinga, nĩ kũrĩ ngeithi ikoragwo ciĩna thayũ mũingĩ mũno na ciĩna gĩkeno kĩingĩ mũno, nĩ kũrĩ ngeithi ũngĩgeithio nĩ mũndũ no kĩingĩra gwake tu gũkũgeithio ũguo wone mũndũ ũcio nĩ anyamũkĩra, mũndũ ũcio nĩ akena kũngeithia tu. First reception ũrĩa hana nĩ athakara mũno, na nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ wone ũrĩa wageithio ndũnamũkĩrwo, tondũ thamiri yaku ĩmwe nĩ ũkũranaga na ngeithi nĩ irĩ hinya wacio, na Ngai nĩ mwega na nĩ wega, tondũ nĩ ndona Magdalene wa Ngũi nĩ ngũrigĩtwo kana nĩ ndĩmwĩrĩgĩte, nĩ ingĩahũra thimũ menye kũrĩa ũrĩire, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi, na nĩ wega mũndũ kũmenyaga acirika ake
ubona kana nĩ niterigĩte gũthoma message ciothe Ngai witũ no mwĩhokeku. Ngeithi nĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩega mũno, na rĩrĩa wageithia mũndũ na ngoro theru na meciria matheru, na nĩ kũrĩ ũndũ wĩkĩkaga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Ũguo ona wĩra ũrĩa mũngĩkorwo mũkĩrutanĩra na mũndũ, ciugo icio Ngai nĩ confirmaga na agacihũra mũhũri. Tarora ngeithi iria ciageithirie mũndũ ũgwĩtwo, ciageithanĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Maria na Elizabeth, nginya mwana ũrĩa warĩ thĩinĩ wa nda cia atumia acio rĩ, ciana icio ikĩambũrũka nacio ikĩgeithania nĩ gũkena, tondũ nĩ ngeithi cina thayũ wa Ngai, nĩ ngeithi cina gĩkeno kĩa Ngai, nĩ ngeithi cina hinya wa Ngai. Atĩ andũ acio na makĩrutanĩra ũira makĩũrania atĩ, we Elizabeth, we wĩna ihu rĩa mĩeri ĩigana? Mĩeri 6. We Maria nawe ndĩraiguire nĩ ũrarathimirwo? Nĩ ndĩrarathimirwo, rĩu nĩ mĩeri ĩyo, nĩ mĩeri 3. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gĩkeno kĩu nĩ gĩkonfirmagwo matu-inĩ, gĩkeno kĩa ngeithi nĩ gĩkonfirmagwo matu-inĩ. Na ngeithio ici no cio ciahũthĩrirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Judasi, na no cio athire nacio wara-inĩ agĩkinyĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Athire akĩmũria, nĩ aramenya nĩ amũneanĩte na mbeca ci mũhuko, mbeca ci mũhuko thendi 30 ci mũhuko. Agĩthiĩ akĩũria Jesu Kristo, Rabii wĩ mũhoro? Kiugo Rabii ndĩmwĩraga nĩ thiomi cia matu-inĩ, na nĩcio Jesu arengire, akiuga tondũ ũyũ nĩoĩ thiri ciothe cia matu-inĩ rĩ, ekwambĩria gũthioma thiomi cia matu-inĩ, thiomi cia gwitũ nĩ acioĩ, na akĩmwĩra ĩka ũrĩa ũkũrehire Judasi, tiga gũtinda ũkĩambĩrĩria kũhana tarĩ thiomi ũrenda gũthioma, tondũ rangĩ nĩ mathiomaga thiomi cia ũhinga, no marakũgeithia no nĩ thiomi cia ũhinga, matirĩ na wendo thĩinĩ wa ngoro-inĩ ciao, nĩ magũkunyanĩire, nĩ makũrĩrĩire ng'ũrũ, na mũndũ ũcio nĩ arokaga kũgeithia. Ngai tondũ tũteithia. He mũndũ ũmwe wa gwitũ wandĩrĩire ng'ũrũ, tũthiĩte mathiko gĩcagi, agĩũka ngeithĩtie wega mũno, Bishop mui mũndũ wa Ngai, mwathani arogocwo. Agĩũka koha gĩkĩmwe, we iyo rĩ woigirio na nona no kĩario no reke twambe tũtheranĩre nĩgetha tũcoke tũgocithie mwathani ũrĩa niĩ njĩtĩkĩtie. Na nĩ wa mũciĩ kwanja mũndũ wĩ hakuhĩ mũno naniĩ, ngĩmwĩra ndeto iria ciothe woigire rĩ ciarĩ cia maheni, na ndikwenda gũkũprũbĩra nĩ maheni, no Ngai nĩ egũkũprũbĩra. Tiga kũngeithia ngeithi cio hinga, tondũ mwĩna pastor wanyu haha atĩ nĩgetha ũmuonie ũrĩa twĩ ndũgũ. Tũtirĩ ndũgũ, we wĩ thũ yakwa, na gwitũ mũciĩ ũguo nĩguo ngoragwo hana, na nĩ kũĩkaine ũguo nĩguo njikaraga. Ndũngĩndĩra ng'ũrũ na ndũngĩũka ũgĩthekagia either magego nĩ magacuta maya makwa kana maku nĩ mahoiti, ndimakaga nĩ refu ĩrĩa ũrĩ kana nĩ stage ĩrĩa ũrĩ. Angĩkorwo nĩ wĩkĩte ũndũ ũkĩrũkanĩte kana ũndũ ũtaringaine, nĩ ngũkũririkania kwĩra mwathani ũcio tũragoca ũrenda tũgoce rĩ, niĩ ndikũgoca waku, tondũ waku nĩ wa rũmena, waku nĩ wa njuko, waku nĩ wa rũitho, wĩkĩte ona nona na ugĩte ona nona, akĩnjĩra na nĩma nĩ njĩkĩte ũguo na nĩ hĩtĩtie, ndekera. Na mũndũ egũkiuga akĩrekerwo rĩ, hakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Ngai witũ no mwĩhokeku, ona nĩwe warĩ mũcokia wa ngatho mathiko, no nĩ kũrorire, tondũ nĩ oigire wona ũyũ anengerwo kamero na ndahithaga maũndũ, ekuga ũrĩa njugĩte gũkũ. Ngai witũ no tũteithie mũno. Nĩ wega ngwaragia ũhoro wa ngeithi, na ngeithi nĩ njega, na ngeithi itarĩ na ũhinga nĩ itũmaga mũndũ acanjamũke, nĩ itũmaga nginya thamiri cia mũndũ, na mũndũ ũcio aigue nĩ ndamũkĩrwo mũciĩ ũyũ. Ta rĩu kwĩ hĩndĩ njĩrĩgĩte kwaria na andũ twathiaga wĩra nao rũcinĩ tene rĩrĩa Thika Road yathondekagwo, na ndiũ mũthuri ũcio athire kũ, athuri ndakuaga. Ngai witũ nĩ andeithĩtie, nĩ ndahetwo ngari ya kambuni na nĩ ndagĩkuaga andũ hakuhĩ, ngari ĩrakua andũ 10 nĩ ngari nene, ũguo nĩ ndathiaga na Nissan private, na ndathiaga nayo nĩ tondũ nĩ ndetĩkĩrĩtio nĩ watho wa kambuni, na nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, tondũ ihinda rĩu barabara ĩyo ĩgĩthondekwo, barabara ĩno ya Thika Road ĩgĩthondekwo, nĩ gwakoragwo na mathĩna maingĩ mũno, na nĩ gwakoragwo na andũ mokĩragwo ũtukũ nĩgetha mathiĩ barabara makinya mawĩra-inĩ tene nĩ tondũ wa jamu. Rĩu ithuĩ nĩ twakiumaga gũkũ Zimmerman thaa 10 nĩgetha tũgĩkinye tene na tuone time ya gũthiĩ kũhoya na gũthiĩ kũingĩra kambuni. Na hĩndĩ ĩyo tũima thaa 10, wĩtĩkie kuma Zimmerman nginya Nairobi no tũrĩhũthĩra ithaa na ndagĩka 45, tondũ andũ othe magĩũkĩraga tene. No Ngai nĩ atũhotanagĩra mũno. Nĩ harĩ mũthuri twatũraga itatigaga, na nĩ twarĩ ndũgũ mũno na ndiamarĩhagia. Hau nĩ wega kũmũririkania, nĩ andũ ũrakua andũ 14 no ndũramarĩhio na ndũramĩtio na kĩtondũ nawe ngari wĩkĩrĩirwo maguta tũhũ nĩ kambuni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndameraga ũngĩheo lift nĩ mũndũ ndarakwarĩria,
ndarakwira atia ni waingira ngari ya mundu akire ni no kuma tondu nduramenya mundu ucio areciria atia tondu ngari ni ugwati na ni kigongona na muthemba wake mwanya. Ngai witũ arotũteithia andũ acio rĩrĩa maingĩraga ona makĩingĩra ngari-inĩ twakona nĩ twakoragwo na gĩkeno mũno to twambaga kũhoya tũgathaitha Ngai tũkahoya Ngai barabara ĩno rĩke tukaregana na mitino yothe ya barabara na tugathiaga twitĩkĩtie Ngai mũno tukĩhoyaga Ngai mũno. Rĩu nĩ ndameraga ũngĩingĩra ngari ya mũndũ wona mũndũ ũcio ndanakũgeithia warũgamia mũndũ waingĩra ngari ndanakũgeithia ndanakũria wĩ mwega ndarakwarĩria no igwe tarĩ comfortable ũguo nĩguo ngeithi nĩ irĩ hinya wacio nĩguo ndĩrenda kuga na nĩ irĩ ũtorania wacio. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega na Ngai witũ atũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩ wega ũkĩgeithia mũndũ geithia mũndũ ũkenete ũkĩaria na mũndũ arĩria mũndũ ũkenete nĩgetha gũkamenyeka mũndũ ũcio rĩ nĩ wa mwena witũ mũndũ ũcio rĩ ndari na ngoro nditũ tondu mundu aria ngwiciria ni akimenyekaga uria agitari na uria kihana. Ona ngithie kwa mamu wanyu mũciari muhitanitie agwitite akwire Teresa Musume ndirakwenda mucie George Kiarie muke na mutumia waku o uguo mumanite thutha na ciana cianyu ni ndiramwenda mugikinya mucie mukirirwo mukuna mathire wamekasirika leo amewaka riu na uigaga tuindo turauma na tuona guoya ugatuiga ho no ngithie ona ukimenyaga ira ni kurari na uru akwa haiya ni mwakinya ciana ciakwa ni twakinya mama ukumenya atiri haiya uru uria uma hori ni uhuthahuthite kana ni uthirathirite uguo ngeithi ni njega na ndinamenya uhoro ucio wangeithi kumite ku mwathani tondu ahunjia nao makihanaga o ahunjia. Ngai toro tuteithie na twike maundu mega na Ngai witu amurathime muno na mutoranirie maundu-ini mothe na ni wega ni tondu andu aria makinyite mwena-ini wa Facebook ni wega ni tondu wa andu aria makinyite mwena-ini wa fan page niguo ndenda guthoma ndumiriri cigana ona nigetha fan page thiini wa Facebook mahoya na Bishop John Githire na Ngai witu ni mwihokeku. Tuna mundu gwitwo Ketiwaji aroiga atia nie ni ndatinda wega na thayo wa Jehova amen. Ngai akurathime muno. Catherine Waithera ni ndaire na thayo na Ngai etikira njarahuke thayo amen. Ucio ni thayo wa Ngai. Gracious gift wa boy JP ukoiga amen amen. Na Isop Musiri ukoiga ona ni ndatinda wega na thayo wa Ngai amen. Saitani ndarakena ni uguo muroiga ucio ni uira muraruta na saitani ndakenaga ni uira wa tunua twitu tondu na tumu mahotanire tu na undu wa uira wa tunua twao ati Jesu ni arakuire na arariuka na riu aikarite guoko-ini kurio kwa Jehova Ngai. Please Kamuthoni ukoiga amen. Ngai akurathime muno. Alice wa mam ndakuona Ngai akurathime. Esther Isaac praise God church amen. Ketiwaji amen amen. Mama ke Jimmy amen. Happy to be remnant of this day amen. Ngai arogocwo muno ndatindo wega na ngiritwo ni mwathani amen. Ngai witu arogocwo muno na gwike maundu mega. Mwathani wa iguru akurangirite Jesu muru wa Ngai akurangirite gutire muti wa mbaro ngigacira uturo-ini waku. Esther Isaac ni ndakuona ukiuga amen. John Watabuk ukoiga amen. Lucy Muthama ni ndakuona. Jennifer Gikonyo saitani ndari na hinya iguru ritu na mifango yake yothe ni mitoria amen. Ngai arokigocwo muno. Susan Mukuhi ukoiga amen. Alice Wambui amen. Please Kamuthoni hallelujah. Jennifer Gikonyo hinya wa Ngai tucerere umuthi amen. Hinya na roho mutheru wa Ngai ni ugutucerera no gucera gikaro kiu ri ugucera haria uikarite gitanda-ini giaku giti-ini giaku nyumba-ini yaku ya na thiini Ngai ni agwika undu na ni ekwigocithia thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ni mwihokeku ikuruka hau uguo tuima hau hari Jennifer Gikonyo Dan Kanibogocege ndakuona Ngai akurathime muno na Ngai agwike wega. Ani Muthoni ndakuona Ketiwaji saitani ni muhote na ndari na hinya iguru ritu ona family citu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo amen. Ni muhote saitani ndari na hinya thiini wa ritwa ria Jesu. Meredicion ndakuona Nancy Kongo ndakuona Siko Jeroge okage mucerere Margaret Jabi turathimwo hamwe Margaret Jabi network obey in Jesus name. Ni mwana witu kana ni mwana wake Ngai no egututeithia na ni egutwika maundu mega. Welcome Bishop na
wenzangu wa Kristo mwathani Jesu arogocwo. Amen. Kiugo arogocwo nĩ kĩega, nĩ wandĩka wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩrũ wa mbũi nĩ ndĩrambararia Ngai nĩ kĩheo kĩa muoyo, na makĩria kũiga mathaithana makwa ũmũthĩ, ngumo na ũgoci, kũigua mathaithana makwa ũmũthĩ. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku Baba. Amen. Ũcio nĩ ũira ũtangĩkenia ndaimono, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũrĩ ahoro. Amen. Jennifer Gĩkũnyoroiga tũrĩ ahoro. Sikũnjoroge kũiga nĩ matũrĩ ahoro. Tuned but late. Ngai witũ amũrathime mũno. Susan Mũirũrĩ, Siko David, Ngai amũrathime. Alice wa mam, Ngai amũrathime. Pascaline Mũthanga, Keti Wanji, Dance Dia, Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Jesu nĩ mwathani na nĩ mũthingu. Amen. Amen. Benson Wanja, Ngai akũrathime. Jennifer Gĩkonyo ũkoiga amen. Ngai amũrathime mũno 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 inyuothe mũrĩ mwena-inĩ wa fan page. Nĩ ndona Duncan Bogo, Pascaline Mũthanga, ndaumaga Zimmerman 10 am ngakinya town 6 pm. Ũguo nĩguo twatũraga. Margaret Ng'ang'i, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Praise God. I am glad to witness this evening. Amen. Na korwo Pascaline Mũthanga nĩ twakĩrĩine hĩndĩ nĩ ingĩ agũkuaga, akorwo hihi ndwagĩkinyĩte terefoinĩ ya gũkorwo gĩkua kana ũgakĩngua. Ngai witũ no mwĩhokeku. Esther Isaac, Ngai akũrathime. Margaret Ng'ang'i, Ngai akũrathime. Sikũnjoroge, Ngai akũrathime. Betty Moas, good evening. Theophilus Church Online at Bishop, nimechelewa. Aki, umefika wapi? Heria kiugo aki. Heria kiugo aki, umefika wapi? Hiyo haitumiki hapa sasa. Hatujaenda bali, hatujasoma hata maandiko, haujachelewa sana, wacha kustuka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu. Na nĩtũrĩaria ũhoro wa mwĩhĩtwa na mĩhĩtwa, kana nĩ harĩ mĩhĩtwa ĩrĩa andũ mehĩtithagio, na mĩhĩtwa nĩ mĩthemba mĩingĩ, na nĩ kũrĩ andũ matindaga makĩhĩta, na nĩ ũkoraga rĩngĩ ona tungatĩri nĩ marekora mũtego-inĩ wa gũkora makĩhĩta, na nĩ tũrĩgweta marĩtwa marĩa andũ mahũthagĩra makĩhĩta, tũrore kana nĩ magĩrĩire kana matiagĩrĩire, tondũ githĩ maandĩko matiugaga andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Na tondũ Ngai witũ nĩ arekereirie roho wa ũgĩ na wa ũmenyo rĩ, ũhoro wa mwĩhĩtwa na kwĩhĩta nĩ tũrĩmenya kana hihi nĩ ikoragwo ho kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ikoragwo igĩtũruta atĩa, na tũkoragwo tũkĩendwo tũikare atĩa, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Virginia wa Manjĩ, Abigail ndakuona, Esther Isaac, Mwas Bernard, Ngai akũrathime mũno. Agnes Kigo, I thank God for being in church this evening. Amen. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Nĩ ndamuona inyuothe Sikũnjoroge, Maria Ndiso, Jennifer Gĩkonyo, Ngai amũrathime mũno na mũtoranĩrie mũno na mwĩke maũndũ mega. Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Nĩ matũtioine Pascaline Mũthanga, na Ngai no rĩtũma tũmenyane, na tondũ nĩ twarĩirio ũhoro wa gũthondeka ngurubu, nĩ ndamenya harĩ ũrĩa tũrũgamĩtie ihoya igũrũ rĩa ngurubu icio, nĩgetha tũrĩa nĩme tũtikaingĩrĩre wĩra wa Ngai na tũtikae gũthũkia andũ meciria, na tondũ Ngai witũ nĩ atũhete roho wa ũgĩ na roho wa ũtaũku na roho wa ũmenyo, Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Tũrĩ ũrutani-inĩ wa hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na tũrĩ ũrutani-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie kiumia gĩkĩ, na roho mũũru no aragirĩka eharĩirie gwĩka ũru. Roho ũyũ mũũru ndaretĩkia atĩrĩrĩ atĩ nĩ gwatuka wĩ mũhonoku. Roho ũyũ mũũru ndaretĩkia atĩrĩrĩ atĩ nĩ gwatuka irarĩ ũrendetie 200, ũmũthĩ wendia 400. Roho ũyũ mũũru ndaretĩkia atĩ nĩ ũkwĩhokeka nginya na gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa ciringi 40. Roho ũyũ mũũru ndaretĩkia atĩ irarĩ ũrathiĩte ũroya mbeca cia mũndũ, ũrathiĩ ũracionjorithia, ũramũcokeria mbeca ciake. Faida ĩrĩa wĩnayo rĩ, ndũnoya thirĩ wa mũndũ, ũthire wagũra tũindo twaku, wendia na wona faida yaku na wainũka. Roho ũcio mũũru ndaretĩkia maũndũ macio nĩ mekĩkire. Roho ũyũ mũũru rĩ, ndaretĩkia atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũkorire kwĩna thayũ wabici ĩrĩa ũkoragwo, atĩ nĩ ũkorire kwĩna thayũ wa Ngai, nĩ ũkorire ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Ũndũ ũrĩa ũrakũguoyohagia wabici-inĩ ĩno ũrutaga rĩ, ya thirikari, ya mũndũ kĩũmbe, o wabici o yothe ũrĩa ũrutaga rĩ, nĩ tondũ wa andũ arĩa ũrutaga nao rĩ, arĩa metuaga arata aku na ti arata aku rĩ, ũgakora Ngai nĩ akũhotanĩire. Ũndũ ũcio kuga tu nĩ hotanĩirwo nĩ Ngai, tondũ nĩ ũira mũiganu. Ngai witũ arotũteithia mũno na twĩke maũndũ mega. Roho ũcio ndũretĩkia na ndaretĩkia atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũhotanĩirwo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kwenda gũthoma message hau na no ahumbĩra hau. Godchild, that's good topic Bishop. Ya mĩhĩtwa Teresia Njoki, praise God, amen.
Just Kariuki kuiga present ni ndona andu makiuga ni program ikoragwo njega muno ni tondu andu ingi matitaukagwo bata wa kwihita na tariu Ngai ni ehitire na mwihitwa wa Ngai wiru tondu ndugaruragwo ni mundu na andu a Ngai manehita na ni tukurora ni andu igana manehita maundu-ini ringi makaga succeed na ngi maga succeed tani hari mwihitwa wiho andu maturagia tunini twao kiugo gitagwo maya Ngai ni ndamunyika ni na ona tungatiri kiugo ndiga ona tungatiri ni makihuthagira maya Ngai jakite kanitha uyu na thina maya Ngai ngari no ndirarathimirwo nayo ni Ngai na ndiretikagia Ngai ni na ni mutungatiri ukaigwa kiugo kiu gikanwa-ini gake na no ukoraga ringi anake na iritu magithaka na kiugo kiu maya Ngai ni ngukuhikia maya Ngai hikia au magacoka maya Ngai ni ngugute maya Ngai nde to matiramaka ona matirataukwo ni ciugo iria marahuthira ni kuri rika riu ria maya Ngai ni ngukuhikia maya Ngai hikia maya Ngai ni nguguteni maya Ngai nde ni ndiramaka mehito ciugo icio ni turithoma uhoro wacio ni tondu tumenye kana ni ikoragwo na impact na ni ikoragwo kana na muno ni affectaga meciria psychologically. Ngai to ni ari tuteithia na turithoma na ni program tukuhaririria riria roho wa Ngai eho riria roho wa Ngai ekwenda tumirekererie no tukumirekereria ni tondu wa hinya wa thakame ya Jesu Kristo no mihitwa ni bati kumenyererwo muno ciugo imwe ni bati kumenyererwo muno tondu kiambiriria thini ibuku ria kiambiriria tuima kiambiriria tuthiega ibuku ririku Benson Dama tugathi ibuku ririku macio mabuku matano maria ma Musa maingi mamo ni maritie muno uhoro wa mwihitwa na mwihitwa ni uri gogona urutagirwo ngiko wanehita wa magidari wa ngoine ma nigetha tuhere na tuohorwo tondu kungi tweyohire na nime citu kwanja mihitwa yegemaine na kiugo kia Ngai ni ugwati tondu itaranagirio no uhoro wa kugweta ritwa ria Jehova Ngai waku na itheru ni tuguthoma maundu macio mothe thiini na tukumona thiini wa kirikaniro gikuru na thiini wa kirikaniro akieru na nigetha unyite na nigetha utaukwo tariu Ngai kwi hindi ehitire akiuga ndakanina thi na mai ukamenya hindi iyo ni hindi iriku na ni ruo ruriku rwageire thiini wa ngoro ya Ngai witu arotuteithia na Ngai witu ni mwihokeku kuri hindi Musa athaithire Ngai muno akira Ngai mwathani andu aya wa manina ndurire ciothe ciathiri wa nduri hoti tondu Ngai ni ehitite uguo ni kuri mihitwa ya Ngai kuringana no thingu wa mundu no theru wa mundu Ngai ni agaruraga no mwihitwa wa mundu ni murito hanini ni turi thoma na ni turi nyita na ndiretekia Ngai witu ni mwihokeku Luce wagare riga Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Yes, mafuku macio ni mari hinya wa mwihitwa tondu niguo nitaguo thi yehandaga nitaguo nabii mahandagwo nitaguo gwicirie ni wataukwo na ni wanyita na Ngai witu ni mwihokeku woi tuthomithie tumenye kuria twiyohagira ni wega tondu ni mukumenya na tondu thiri ciothe thiini wa Deuteronomy 29:29 maundu mothe maria mari hitho-ini na maria mahithurie maria mahithe ni ma Jehova Jire maria mahithurie ni maitu na ciana citu Ngai witu ni egututeithia na ni egutwika maundu mega twi thiini wa atumwo kenda na twi thiini wa urutani-ini witu wa roho muru no aragirika eharirie gukugera ngero weruce wa Ngai ndaretikia ni wacokia kiuria kiu na saitani angimenya ni wacokia kiuria ni amenyaga wina ugi wa Ngai wina ugi wa maandiko saitani ndarenda gwitikia atiriri military ati ni watinda na thayo na ni watinda na gikeno God's child saitani ndaretikia atiriri ati ni watinda na thayo na gikeno kia Ngai na ni uhotanirwo ni Ngai na to uguo tu wina hinya wa mwiri wina ugima mwega wa mwiri saitani no ende guthukia muno Esther Karanja uguo niguo saitani aroiga na tengeranitie nawe muthenya no tuku Sena Njoki Magdalene wangu itaguo uguo ri roho uyu no aragirika eharirie gwika uru na no aragirika eharirie kugera ngero na kiria roho uyu aratengerania nakio aratengerania na ngoro eno yaku nigetha yage thayu nigetha uranwo na riri wa matwini uranwo na kihonoko na gikeno kihonokio na nikio roho uyu muru atengeranagia na Saulu muthenya no tuku ukamwira riu na kwanja riu andu acio tondu ni
makũng'athĩirie mũno, andũ acio tondũ nĩ makũirĩte mũno we Saũlũ, na andũ aya matiũĩ wĩ njamba, ũkwendwo thiĩ kũrĩa Jerusalemu wĩtie marũa na maandĩkwo na masainwo na maĩkĩrwo seal atĩ wĩtĩkĩrio. Mũndũ wothe ũrathiĩ na barabara, na no menya andũ amanyitagwo nĩkĩ, mũndũ wothe ũrathiĩ rĩngĩ akĩgocaga, na nĩ rĩngĩ mũndũ wiki nĩ aharũrũkagĩrwo nĩ Roho Mũtheru agathiĩ waiguĩka ũkĩina nĩ thigari cia Saũlũ, kanyitwo no kohwo no gatwarwo Jerusalem. Ngai witũ arotũteithia mũno, na nĩkĩo tũroigire mũthenya wa ira, roho ũyũ aikaraga nginya hau nduka-inĩ yaku nja etereire ũhingio na kabeti karĩa kuma nako, amenye kana kau nĩ gakũguthwo kana nĩ ageterera rũciũ, kana amenye nĩ gũke gũka gũtua nduka, tondũ arenda gũkũiguithia ũru, arenda gũkũgera ngero, arenda gũkũnũha, nĩgetha wage Ngai, hinya wa Ngai, Ngai ũrĩa ũtungataga. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhe roho wa ũũgĩ, tondũ Saũlũ ona athiĩ Jerusalemu nĩgetha nengerwo marũa atĩ akuoherie barabara-inĩ, agweterere njĩra-inĩ, agweterera magomano-inĩ ma njĩra, tondũ nĩ aramenya biũ hau no ũrĩgerera ho na no ũrĩinũka. Na nĩ ũĩ he hĩndĩ ĩmwe twatwaranire na mũciriko ũmwe wa kanitha, na andũ a Theophilus nĩ mekũririkana ũhoro ũcio, na ndĩrarĩtie ũhoro ũcio na Mr. Benson mũthenya wa ira. O hĩndĩ ĩmwe rĩ, ngiuma ngĩthiĩ rĩ, tondũ barabara ici citũ nĩ ikĩrĩ mĩtĩ mĩingĩ rĩ, ngĩtũngana na kana ga kanyoni kagwa koimĩte gĩtara-inĩ, na ngĩona kana kau ga kanyoni rĩ ge kuma gĩtara-inĩ rĩ, thĩna nĩ wambĩrĩria, no gakue kana no kahonoke. Ngĩkinya ningĩ kanitha-inĩ njetha-inĩ rĩ, o hau ningĩ kana ga kanyoni ningĩ ngĩkora kagwa, ngĩra Ngai, nyonia ũndũ ũrĩa ũrenda kũnduta nĩ ũrĩkũ, na ũndũ ũrĩa ũrenda gũthomithia nĩ ũrĩkũ. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya o tũrĩ gũkũ o kiumia-inĩ kĩu rĩ, tũgĩthiĩ kanitha ngĩgĩkua o mũruti ũmwe wa wĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tũgĩkinya harĩ ũguo handũ hetagwo Chiromo rĩ, ngĩingĩra na Chiromo ũguo, barabara ya kũingĩra na Chiromo rĩ, ngetha ngĩtige ya Waiyaki, tondũ hau niho tũtũrĩkagĩria mũno tũgĩthiĩ Kawangware rĩ, hakĩgwa ningĩ kĩana kĩa nyoni, kĩnyoni kĩnene kiumĩte o gĩtara-inĩ. Ngĩririkana rĩu nĩ rita rĩa gatatũ Ngai agĩthomithia ũhoro wa andũ ũrĩa mareruta gĩtara-inĩ, ũrĩa ciana ireruta gĩtara-inĩ gĩa thamaki, ũrĩa ciana ciĩhĩtĩirwo nĩ ndaimono, tondũ arenda gũtigĩrĩra ciana ici nĩ ciakua. Ũrĩa twarĩ nake tũkĩaria nake mũno, na ngĩmwĩra wimenyerere, ndũgakorwo ndũmĩrĩri ĩno nĩ yaku, na woima gĩtara-inĩ tondũ nĩ waigua na nĩ wataũkwo, wahota gũkaga kũhonoka, wahota gũkoima nja ya gĩtara, ũkorwo nĩ ũkũninwo nĩ thĩ, tondũ Saitani areterera hani ume nja ya gĩtara hanini. Ũguo rĩrĩa ũrathiĩ na njĩra rĩ, ndũkoime gĩtara-inĩ kĩa ũhonokio, ndũkarie ta ndũrĩrĩ, ndũgeke mĩkĩre ya maũndũ ya, ndũgakorwo na mĩkĩre ya maũndũ ya kawaida ya ndũrĩrĩ. Ikara kiugo-inĩ kĩa Ngai ona wĩ barabara ũgĩthiĩ, ikara kiugo-inĩ kĩa Ngai ona rĩrĩa wĩ mũkawa-inĩ ũkĩrĩa, ndũkoime gĩtara-inĩ, tondũ Saitani hau ũguo mũrango-inĩ agwetereire ũrĩkie kũrĩa ugali madondo na ũrĩa chapati madondo, ume hau wambĩrĩrie kũruma na icio, tondũ ũrenda kũrĩha irio icio cianyu na nĩ njuru, ona thirikari nĩ ĩroigire mĩkawa hingo na inyuĩ mũtirahinga. Saitani agwetereire hau, na wendi wa Saitani nĩ tume kĩgongona-inĩ. Kĩgongona nĩkĩo gĩtara gitũ ihinda rĩrĩa tũratũra, na wagwa woima nja ya kĩgongona nĩ gũthira ũgũthira, na nĩ ũkũninwo nĩ ndaimono, na nĩ kĩhunjio kĩagĩire na ruo mũno, na andũ magĩgĩtaũkwo mũno, tondũ nĩ ũndũ wekĩka hĩndĩ ĩyo, no andũ nĩ marona hĩndĩ ĩyo na nĩ maraigua na nĩ marathikĩrĩria. No gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe Ngai akoragwo akĩaria nĩ tondũ wa muoyo ũcio. Ngai ahota gũkorwo akĩaria nĩ tondũ wa andũ atatũ, Ngai ahota gũkorwo akĩaria nĩ tondũ wa andũ othe congregation ng'ima. Nyende gũkwĩra atĩ ona rĩrĩa wĩ bara-inĩ rĩ, ndũkoime gĩtara-inĩ kĩa ũhonokio, tondũ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Saũlũ ndiũ yendaga andũ magerere ku, na ndiũ yendaga andũ magerere njĩra ĩrĩkũ, no ndaramenya atĩrĩrĩ, ihinda nĩ ikinyie nĩ Ngai rĩa kanitha wa Ngai kwaga kũnyarirwo, rĩa kanitha wa Ngai kũheka gĩtĩo. Na Ngai akĩmenya nĩgetha ũyũ kanitha ũheke gĩtĩo, ngwamba kũnyitũkia ngoro ya mũndũ ũyũ mũnyariri, ndĩmĩgarũre, ndĩmĩthambie, ndĩmĩtherie. Rũrĩmĩ rũrũ rũrumani rĩ, ciugo ici rĩ,
ciaragio nĩ andũ arĩa maragia na ihenya. Nĩ wonaga andũ arĩa maragia na ihenya ta ũkaigua ũkĩrumwo kiugo kĩa mũico. Ciugo ici nyingĩ ũguo ndĩcigarũre ndĩciĩkĩre Roho Mũtheru nĩgetha mũndũ aikare gĩtara-inĩ gĩakwa, aikare kĩgongona-inĩ gĩakwa, arie kiugo kĩrĩa gĩgũtũma andũ maigue na mamenye na mataũkwo nĩ Ngai ũmũhonoketie na nĩ Ngai ũmũthurĩte. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, rekei tũikare gĩtara-inĩ kĩa Ngai, rekei tũikare kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ kĩrĩ na andũ kũrũngana, nĩ kĩrĩ na andũ gũtiranĩrĩra, nĩ kĩrĩ na andũ gwĩkĩra na hinya. Watinda atĩa? Ndatinda na thayũ niĩ ndĩrĩndia nduta, no na ndacererwo rĩ nĩ njũĩ Jesũ no Mwathani na arĩ o gĩtĩ-inĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. No ndũgetĩkĩre kuma gĩtara-inĩ, na gĩtara gĩaku nĩ kĩgongona, tondũ woima nja ya gĩtara gĩkĩ nĩ ũkũninwo, nĩ ũkũrangwo nĩ ngari. Woima nja ya gĩtara gĩkĩ nĩ ũgũkua. Kana ga kanyoni kangiuma nja ya gĩtara nĩ gũkua gakuaga, ti tũingĩ tũcabaibaga. Na ndirĩ ndamenya atĩrĩrĩ, kana nyoni nĩ ihotaga kuoya mwana ũcio ĩkamũcokia gĩtara-inĩ. Hau ndiagĩrĩire na time ya gũgĩka research. Iria igĩcokagio nĩ igĩcokagio, no rĩrĩ nyingĩ nĩ iria ikuaga, tondũ igũthiĩ tũngane na ihĩ. Kĩhĩ kĩona kana ga kanyoni nĩ gũtheka gĩgũtheka, gĩgũkanyita ũguo gĩgakatinania ũguo magũrũ, gĩkene kĩonaga ũguo. Mĩtino nĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩrĩ na kũu nja ya itũũra, mathĩna nĩ maingĩ marĩa marĩ na kũu nja ya itũũra, na andũ nĩ aingĩ arĩa marakwĩhĩtĩra na ndũramenya. Maroho nĩ maingĩ marĩa marakwĩhĩtĩra na makamenya. Ndikwenda Virginia Wamanjia succeed, ndikwenda Ciku Njoroge succeed. Wagũkorwo ona umaga nyũmba yaku hagoka mũndũ agaita maĩ nĩgetha matagarare. Ndirikanaga twathamĩra itũũra rĩa Memburi reke ngwĩre ũhoro wa ma, nĩ kũrĩ ũrogi mũingĩ mũno na nĩ kũrĩ ahoia mĩhianano aingĩ mũno gũkũ Memburi, gũkũ tũikaraga. Nĩ kũrĩ igongona njũru mũno ciohoi wa mĩhianano, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno metukanĩtie. Nĩ ndirikanaga kiumia kĩa mbere, thikũ ya mbere, Ngai witũ nĩatwarahũrire ũtukũ agĩtwĩra tokĩrai nĩgetha muone ũrĩa itũũra rĩrĩ rĩhana na ũrĩa rĩtariĩ. Tuokĩra gate-inĩ itũ twakorire gathuri gakũrũ kena mbuĩ cia white na kena nderu cia white, karetua nĩ mĩcumarĩ karetha. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, mĩcumarĩ rĩ thaa kenda cia ũtukũ rĩ, na nĩguo tumaga rĩrĩa Reverend agĩtũraga mũrĩmo ũrĩa ũngĩ rĩ, na mĩcumarĩ aretha yake thaa icio. Tũgĩcoka ningĩ tũgĩkora Ngai atwĩrire nĩ ngũmuonia maũndũ marĩa andũ mekagwo, sana mũthiĩte kuo mũrĩ ageni mũngĩaga kwĩigua nĩ mũkũninwo. Ngai witũ arotũteithie mũno, na nĩ kũrĩ andũ mega spirit ka mwĩtĩo, na nĩ kũrĩ andũ mega spirit keho gatatĩĩte Ngai. Nĩ anyinyi mũno, no kũrĩ ona andũ a Ngai na kũrĩ ona andũ Ngai athurĩte na akamũra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twacokire tũgĩkora ningĩ bunda ithatũ ciohithanĩtio, na nĩ bunda rĩu ũgĩtua kũhĩtũka na ngari rĩ, no wambire ume nĩgetha cikĩhoke ikĩehere nĩgetha ũkĩhĩtũke. Ngai agĩtuonia maũndũ maritũ mũno na tũkĩguũrĩrio maũndũ me thĩinĩ mũno. Ngai twara tũteithia mũno, ndikwenda kwaria mũno tondũ haha nĩ kũrĩ andũ mahũraga thimũ marĩ bũrũri wa Rũraya, marĩ bũrũri wa UK, maikaraga itũũra rĩrĩ rĩa Memburi na maikaraga itũũra rĩu rĩa Rũirũ, na ngwĩciria Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Nĩ tũrĩhoyaga nĩ tondũ nginya wa matũũra marĩa tũrĩ, na rĩrĩa ũngĩtaũkwo nĩ ndaimono ioparĩtaga thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ũrĩ, gũcithengia nĩ ũndũ raithi mũno. Ũhetwo hinya na ũũgĩ nĩ kiugo kĩa Ngai na ũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na rĩrĩa kwamenyekire nĩ kũrĩ na mahoya twambĩrĩria, nĩ kũrĩ na igongona twambĩrĩria kũruta, ũgakoraga rĩu nginya ona mũndũ ũrakũgeithagia ndarakũgeithia, ũkoiga ikara kũngeithia tondũ wa mbere ndikomaga kanua-inĩ gaku, atĩ watumia nĩ ngũrara nja, no nĩ itiganagĩra guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa mwene hinya, tondũ nĩ ndagũkũrana, tondũ nĩ ndagũtaũkwo, tondũ nĩ kũrĩ andũ mangĩenda ũthate, nĩ kũrĩ andũ mangĩenda, nĩ kũrĩ roho wa kũũmia. Waingĩra nyũmba ũguo ũgakorwo atĩ nyũmba ĩyo waingĩra ndũgatherema rĩngĩ, Saitani agagũikĩria roho wa kũiganĩra, ũkagĩa na spirit ya pride, na spirit ya pride rĩrĩ ndĩtũmaga mũndũ athereme. Ngai arotũteithia, na nĩ kũrĩ andũ makoragwo marakarĩtio mũno nĩwe, ona rĩrĩa ũrathiĩ kũratha nyũmba yaku matiĩtĩkagia nĩ kũratha ũramĩratha,
matiĩtĩkagia atĩ nĩ wakoroga cirambu, matiĩtĩkagia andũ aya, matiĩtĩkagia. Roho ũcio no aragirĩka eharĩirie gũkũgera ngero na ndegũgũtigithĩria, na egũgũtigithĩria nĩ tondũ nake Ngai nĩ eharĩirie kũhonokia Saũlũ, na to gũkorwo Saũlũ arahonokio nĩ tondũ waku, to gũkorwo we nĩ ũratũma Saũlũ ahonokio, tondũ nĩwe wathĩrĩirio kũgerera njĩra-inĩ ĩyo ya Jerusalemu, na Ngai ndarenda ũgerwo ngero, Ngai ndarenda ũninwo, na Saũlũ nĩ akũĩ wega, nĩ ũyũ kiuma kanitha, nĩ ũyũ program yaku yothe wega, nĩ ũyũ ena rũgano rwaku wega mũno. Na tareke ngwĩre, ndũiyagwo nĩ mũndũ ũtoĩ gũthoma, ũiyagwo hĩndĩ ciothe nĩ mũndũ ũĩ gũthoma. Mũici nĩoĩ gũthoma geography, nake ũrĩa ũrakũiya nĩwe ũcoraga mabu, agacora gwaku ũrĩa kũhana, agacora wĩra-inĩ ũrĩa kũhana, agacora umaga thaa cigana wĩingĩraga thaa cigana, agacora akaneana, we agathenga. Mũici nake tondũ nĩoĩ gũthoma, agĩthoma geography, akamenya ũyũ nĩ Bishop Gĩthiri, arĩaga gĩtheri rũcinĩ, akarĩa ngima thaa 4, akoima thaa 4:30. Nĩ gũthoma arathoma, nĩ kwandĩkĩrwo andĩkĩirwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe, tondũ roho ũcio ũingĩraga thĩinĩ wa mũndũ o wĩharĩirie tu kũgera ngero. Ngai arotũtigithũkania na maũndũ maya mothe, Ngai arotweherania na roho wothe mũru. Ngai ona rĩrĩa twĩ barabara-inĩ tũtikuma gĩtara-inĩ gĩaku nĩgetha ũtũhotanĩre, ona rĩrĩa kwĩmbũrwo na rĩrĩa kũrĩ thĩna, Ngai tũtikuma njĩra-inĩ ciaku, na nĩ njũĩ Ngai witũ na nĩ mwĩhokeku. Susi Kamau aroiga ndathura gũikara gĩtara-inĩ kĩa Mwathani na roho wa mwĩtĩo ndũkanaingĩre thĩinĩ wakwa. Gĩtara kĩa Ngai nĩ kĩgongona kĩa Ngai, tondũ woima gĩtara-inĩ ta kana ka nyoni nĩ gũkua, nĩ gũthira ũgũtũngana na ihĩĩ hau na nĩ igũkũgera ngero. Mĩro wa mbere oiga, true bishop, most of them are hypocrites. You can't know them, but faithful is our mighty God. Amen. Ũguo nĩguo kũhana. Na nĩ ndokĩte gwĩtio mbũri cia thuri cia thama, ngĩmera nĩ ndagũrĩte nyama ha mũthuri ũgwĩtwo Wachira na ndĩrarugĩra bamĩrĩ yakwa. Mbũri cia thama ndikũrutana, ndikaruta nginya Jesũ akagĩra kanitha. Ona ndathiĩ Kareni, ona ndathiĩ Ngong'u, ona ndathiĩ Gĩthũngũri ndikaruta, kwĩ magongona tũtangĩnyitanĩra namo. Roho ũyũ nĩ ũthatagia, roho ũyũ nĩ ũhunithagia na nĩ ũkũĩ mũno, na ũkoragwo gwetereire njĩra-inĩ. Saũlũ akiuga heo marũa, nginya ona arĩa mekũgerera njĩra-inĩ ĩyo magĩthiĩ Jerusalemu manyitwo matwarwo kuo marĩ ohe. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũgitĩra mũno, na anga rĩngĩ nĩ tuma kĩhunjia-inĩ tũkanegena. Margaret Ng'ang'ĩrĩga, oi Bishop, mĩcumarĩ ũtukũ. Ũguo nĩguo mekaga, atwĩrire nĩ mĩcumarĩ aretha. Nĩ njethaga tũmĩcumarĩ twa gwaka, na nĩ mũcumarĩ nĩ ũhũthĩkaga mũno nĩ ago na aragũri. Na rĩrĩa wonaga mwako wa mũndũ waga kũrĩka, ũiyagwo indo 3 kana 4. Nĩ haiyagwo mũcumarĩ na hakaiywo mwako waku ũngĩohwo, nĩ haiyagwo mũcumarĩ na hakaiywo mũthanga na hakaiywo kagoto na kũngĩhotekeka karũbaũ na tũindo tũu ũguo we. Na no wona mũndũ nĩ ngwarongania, wonaga atumia moka na macuka wambĩrĩria gwako karigwo mararĩ kũira, nĩ tuona nĩ mwambĩrĩria gwaka tũrenda tũkũ twa gũthiĩ gũkĩrugĩra ciana gĩtheri. Ngai witũ arotũteithia. Ũgacoka ũkona ningĩ gacũcũ gakũrũko karongania tũmĩcumarĩ, ũkarigwo cũcũ na mĩcumarĩ rĩ, na ti bundi wa mbaũ rĩ. Ngai witũ arotũteithia, na maũndũ macio mothe twaragia nĩ tũmonete haha njatha-inĩ, na Ngai nĩ atũhotanĩire na ageka maũndũ mega. Ndirikania tũrakinyĩte ha, tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twaria mũno nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai, na ũndirikanie harĩa tũrakinyĩte thĩinĩ wa tũmwo kenda nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ ũcio ũngĩ, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Amen. Mwathani Jesũ, oh.
na twike maundu mega thiini wa ritwa ria Jesu. Gukena ni uri ugeragio hindi ciothe na akahotana na tugutura tuhotanirwo ni Ngai. God's beloved child eroiga Lily, that's where we stay. No wonder we used to hear stones falling from the roof and sing none. Ni ukuigua mahiga macio makinyurutwo, ona ni uguthii ugakoraga kwina nyawi hana ta iraria ta mundu. Kaigua nyawi iyo ni ta mwana urarira, ni ta mwana urania. Na ungikorwo utari uteiguite no ukorwo thina-ini muingi. Uguo ni wega guikara tuiguite ni tondu wa Mwathani, tondu matura maria turi tukuhotana thiini wa matura macio ni tondu wa gukurana maroho maria mendaga kudominate kuo makuma kusimu, na wa makurana ni undu muhuthu muno. Na nikio Jesu igaga ndungithii itura kana thiini wa nyumba ya mundu uria ungiremwo ni kunyita mundu ucio karahu mwene nyumba iyo nduri mbara ungihota kurwa na Ngai witu ni mwihokeku. Munene wa daimono wa itura riri ria Memburi na matura maria mangi na matura maria makurigiciri ni ubati ni kumuririkanagia wiku ni tondu wa thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Wiku itura ria Tabuku John uga ndi thiini wa itura ria Tabuku ndi kana Tabuku wiku kana itura riri uri uga munene tondu no kuri anene aria makao macainirwo njuti ahoia mihianano aria magayaga daimono. Inyo muguthie kwangania, inyo muguthie kanitha-ini riria kwina kesa muthararie kanitha, inyo muguthie kanitha-ini rucio muthenya. Munene wa daimono ni kukoragwo na oguo wonaga cabinet ithondeketwo, noguo na gwa Saitani cabinet ithondekagwo, noguo na kwa Ngai ithondekagwo. Maundu macio ni turi mathoma ni turamenya muno, na Ngai itu ni egututeithia. So kwi maundu mangi maguthekagia ukoraga o itura oguo ni rugamagirwo ni MCA ni kuri murugamiriri wa itura mwena-ini wa daimono na agakorwo ahetwo giti kinene muno. Kero itura riu ri uthio mahotomie na undu munana. Itura riu ri uthio reke magomerwo ni undu munana. No Ngai angiguteithia no utaukwo tu uhoro ucio ni ukoragwo wi muhuthu muno tondu ithui twi wira-ini wa Jesu witu na twi moko-ini ma Jesu witu. Ngai amurathime muno na mwike wega twi thiini wa tumwo kenda na ni nguritie turakinyitie ha na ni ndona andu ni megucoka ngitie na ngona akwa ni ora hanini ndinamenya niki giatuma yure thimu-ini. No Ngai no mwihokeku ni ciuragwo nacio onacio wabici thiini ni tugucokeirio ngona ni kuri andu megucoketie atumwo kenda ithathatu. Sena Njoki ni egucoketie, mundu ugwitwo Margaret Wangari ni egucoketie, na Benedita Ndegwa no egucoketie, mundu ugwitwo Mary Kamanga ni egucoketie, Samuel Gitau. Ngai amurathime muno na mwike wega ni tondu ni mugucoketio, na Pastor Rebecca wa Mwile ndona ni egucoketie. Ngai amurathime muno na mwike wega. Josephine Wanjira roiga kaba guikara thiini wa itara-ini ria Mwathani. Kaba guikara gitara-ini kia Mwathani tondu gitara kia Ngai ndungiura na ndungihingika. Thiini wa atumwo kenda muraini wa gatandatu mariko maroiga atiriri, no riri ukira utonye itura riria na ni urirwo uria wagirirwo ni gwika. Ucio ni mundu ugwitwo Saul na riu ni ambiriria gwathwo ni uthamaki ungi. Mandiko makoiga atiriri, nao andu aria matwaranaga nake makirugama makirite ki, ni uria maiguire mugambo no matigana kuona mundu. Riboti yaku igiuka niwe ukoragwo na maitho ma kuona, niwe ukoragwo na matu ma kuigua. Riboti yaku igiuka na kaingi ni twaga kuigua ndumiriri ici kana na twacigua tukaga gutaukwo, tugakorwo tukiigino kana tukiira kiugo kia Ngai kana mugambo wa Ngai. Na no hari kinya handu Ngai atuthomithie, ona riria ukomete witoro ukamenyaga makinya maraika Ngai magiuka gugucerera gitanda-ini giaku. Ona riria ukomete giti-ini uguo witoro tondu kuri andu mahitagwo ni gatoro, ukomete giti-ini uguo witiranitie tirisa mucume wi gwaku, o riria warikia kurega kima George kiarie mwena uyu ciana ci mwena uikarite uguo
wĩ toro gĩtĩ-inĩ kĩu ũkaigua mũgambo ũrĩa ũrakwarĩria ũgataũkwo mũgambo ũcio nĩ waũ. Ngai nĩegũtũkinyia level-inĩ ĩyo, na ndĩna wĩtĩkio mũingĩ na mũiganu Ngai nĩegũtũkinyia level-inĩ ĩyo. Ona mũndũ nĩakomaga gĩtĩ-inĩ arĩkia kũnyua tũmaĩ arĩ ũtukũ kana arĩ mũthenya, tondũ gũtirĩ hĩndĩ Ngai atangĩkũrehera gatoro kehogokaga ka ndagĩka ithatũ Ngai akĩenda kwaria nawe, ũkona nĩhoka mũndũ nĩahiũka mbere yaku ũgataũkwo. Ndũkahane arutwo Jesu Kristo mahinda marĩa Jesu Kristo agereire maĩ-inĩ makiuga nĩ ngoma, makiuga nĩ ndaimono. Ngai witũ arotũteithia mũno nĩgetha tũgataũkagwo, mũndũ witũ wa na thĩinĩ agĩe na hinya, na mũndũ ũyũ witũ wa na thĩinĩ agatũma tũtaũkwo na tũmenye mũgambo wa Jesu mũrĩithi, mũgambo wa Roho Mũtheru. Ona andũ aingĩ maigua, tondũ mĩgambo ĩrĩa andũ maigua nĩ Gĩthiri nĩarahonokire, Anicege nĩarahonokire, ĩyo nĩyo mĩgambo ya andũ. Andũ nĩ kũmaka mamakaga makaru haiya onake akahonoka, na nĩguo mũtongu, tondũ andũ kwĩ hĩndĩ moĩ ũtonga nĩ wa mũthĩni na gĩtonga kĩrwaru, onake akahonoka, karaturwo nĩ handũ andũ makamaka. Ũguo nĩguo andũ mamakire, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ arĩ na hinya mũingĩ mũno moko-inĩ make wa kũgera andũ ngero, wa kũraga nginya gũthũkia kanitha wa Ngai. No mũgambo ũcio Ngai witũ nĩarĩtũmaga tũtaũkwo ona rĩrĩa ũkomete ũkerigwo. Waikĩrio maroho maku makusimu marĩ ma spiritual husband kana ma spiritual wife, ũkeigua no gokĩra ũkoiga no nĩndarega, tondũ ũguo tiguo Jesu witũ okaga, ũguo tiguo araika Ngai mokaga rĩrĩa ngomete ngerigwo. Nĩndamenya nĩ ndaimono cirenda gũthahia mwĩrĩ ũyũ. Mũgambo ũcio Ngai nĩekũhingũra matũ maitũ ma na thĩinĩ tũigue mũgambo wake na tũũtaũkwo na tũũmenye. Ngai nĩekwarahũra mũndũ witũ wa na thĩinĩ na akorwo na hinya mũingĩ mũno, na akorwo na Roho Mũtheru wa Ngai, atĩ ona rĩrĩa ũkomete ũkerigwo, woka kũiywo cũrũ yaku nĩgetha ĩkarutithio magongona thĩinĩ wa kaburi-inĩ, ũkeigua no kũiga rĩti ihinda rĩa kũrĩma. Nĩkĩo gĩtũmaga nĩ andũ aingĩ mararota makĩrĩma, na agĩũkĩra araigua nogereire cianda-inĩ nginya ona nĩwokĩra rũcinĩ no ndũrahota nginya gwĩkĩra maĩ ma gwĩthamba, nĩ ũrĩ ũnogete, tondũ cũrũ ĩyo ĩirwo yathi kũrutithio mawĩra moru mũno nĩ ndaimono. Iroto ingĩ nĩ irĩkinya handũ tũregane nacio, iroto cia ngima, iroto citarĩ ng'ima, nĩgetha tũgimare roho-inĩ wa Ngai. Ngwĩciria nĩ tũkũnyitanĩra ũrĩa tũroiga. Mũgambo ũyũ ũkĩiguo nĩ andũ no mationire mũndũ, no Saũlũ nĩamenyaga mũgambo ũyũ nĩ wakwa, na mũndũ ũrĩa ũraria nĩ ndĩmũhũgũkĩire, ndamwĩra niĩ ũyũ haha Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ atũhotanĩre. No andũ arĩa marigicĩirie mũgambo ũrĩa maiguire na mataũkirwo nĩguo nĩ mũgambo wa mũrũ wa ithe witũ Saũlũ, tondũ nĩakĩambĩrĩirie gũ-confess na kuga na kwaria ũhoro wa Jesu Kristo, na kũrĩa athiaga kũhunjia andũ makorania ũyũ arenda gũtũhenereria tũnyite. Ngai witũ arotũteithia mũno, na ũndũ ũcio nĩ wandutire ũndũ mũnene mũno itũũra-inĩ rĩa Ndondora, thĩinĩ wa Ndondora phase 3. Twĩtĩire ciana ciothe cia street boy, street girl, street families irio, tukimera mahinge maitho tuhoe. Irio nĩ marona nĩ cigĩrĩirwo metha-inĩ na nĩ mathekirie mũno. Ona ndathiĩ kuona mũthĩ no ndirikanaga hĩndĩ ona nĩ mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru, twamera mahinge maitho mahoe makiwa sisi sio wajinga, hatuwezi tukafunga macho tuombee chakula. Wacheni tuombee chakula kama tumeziangalia hivi, tunawajua nyinyi na tumewasoea. Tutafunga macho. Ningi ndamenyire hĩndĩ ĩyo kĩrori gĩa thigari gĩtagwo Maria ndiye huyu akuje tuwekwe kwa buti kama tumefunga macho. Wacha tukae, ni heri tuwache chakula lakini tusichukuliwe na Maria. Nĩ ndathekire mũno na ũhoro ũcio kĩngenia mũno, makĩrega kũhinga maitho tondũ nĩ maretigĩra mahota kũhinga maitho makore nĩ mahobanĩrio nĩ thigari na manyitana maikio buti na magĩthio nao. Ngai tũrotũteithia mũno, na wathikĩrĩria argument yako na nĩ manga matikagĩrĩire gũkĩhinga maitho, no ũgagĩtherithia irio no ũgakĩmera kĩrĩa ithuĩ Maria tũtiuma na wĩra nake. Ndamenyire hĩndĩ ĩyo atĩ gĩtagwo Mariamu,
ndiye gietirwo guo niki no Ngai witu no ari tuteithia. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muthingu. Migambo ino ni yagaga kuiguo kanona yaiguo ni andu makaga gutaukwo. Mugambo ucio andu makiigua makimaka no mationire uri uraria. No uri uraririo ni Saũlũ ni araigua mugambo ucio no nginya na thiini wake ni arataukwo na akahuguka koigani uyu haha mwathani arogocwo muno. Lefu ĩyo nĩyo Ngai egutukinyia na lefu ĩyo nĩyo Ngai egututwara tugataukagwo ni mugambo wa Ngai. Matu maitu maigua mugambo makamenya mugambo ucio ni wa Jesu Mũrĩithi, mugambo ucio ni wa Jesu Mũkũũri, mugambo ucio ni wa Jehova Jire, ukautaukwo na nginya na rĩrĩa ukomete ukerigwo wathie kuiwo mwiri waku ni daimono nigetha ikehie naguo ukeigwo kamenya ihi makinya na witoro makinya ma Jesu witũ matitari uguo. Ngai witũ arotuteithia muno na Ngai atukinyie lefo. Tariu ni ngenaga ni tondu Ngai witũ ni atwaranaga na andu aria marenda atwarane nao na ndari unuhu na Ngai witũ ni mwihokeku. Mundu uyu gwitwo Saũlũ riria okirire akirugama na hingura maitho ndaigana kuona ona hanini. Nituguthoma hau ndaigana kuona ona hanini. Niki kiratumage kuona ngwiciria bara ningi arituhire. Ngai akimenya ngomba gukuhinga maitho nigetha wambe uthie training yakwa na nigetha uthie githomo kiria nguguthomithiria moko-ini ma muthinjiri Ngai. Na nikio mwiragwo mutia thinjiri Ngai no thikagiririe mugambo wa muthinjiri Ngai tondu ni akoragwo na hinya wa gukuhingura maitho hari utarona, wa gutuma matu maku maigue mugambo na mataukwo na kumenyeke ni atia kurathie na mbere. Ngai witu arotuteithia muno na arotwika maundu mega. Nao andu aria matwaranaga nake makirugama makirite ki ni uria maiguire mugambo no matigana kuona mundu. Nake Saũlũ agiukira akirugama na hingura maitho ndaigana kuona. Hani hodire ndonyite muno ona hanini. Agithia anyititwo guoko ni andu agitwarwo ni Dameski. Agikara mithenya 3 atekuona ona atekuria kana akanyua kindu atwarwo fasting ya hinya. Mundu uyu ni aturuma na maitho. Mundu uyu riu ningi ni atwika ni agia na andu akumunyita na makamutongoria no oma ni atiriri muoroto wa Saũlũ wari ki guthii Dameski. Ngai ni arekire maguru ma mundu uyu makinye Dameski na kinya Dameski ri mandiko maroiga atia na hindi yo ri darona dararia daranyua atwarirwo dry fasting ya hinya ya thikũ 3. Ngai witu arotuteithia muno. Ngai witu arotuteithia muno na tuhotanira muno. Na migambo ino mugitaukwo ri ni ubatie gutaukwo nginya ni migambo ya andu metagwo diviners. Na diviners makuheaga rugano uria rutari. We wikirite kamithika blue irari urarire ngima na nyeni we ri hena kiratu uragurirwo na kiratu kiu wekira ni gigukuhi ukahe uhoro ugetikia. No Ngai ni aritumaga tutaukwo tondu na herefo muroithe witu Saũlũ akinyire akiambiriria gutaukwo ni migambo eno akiambiriria gutaukwo ni thauti ici. No ririkana he muiritu magianite nake muno ihinda ria thikũ ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ akoigaga inyue andu a Jerusalemu andu a Isiraeli thikiriria andu aya ni andu a Ngai na ti ũru oigaga aragia ma na aragia uria kuri. No Saũlũ agitaukwo akiona uyu ni roho mũru we thiini wa muiritu uyu na ni kumugana uramugana no ndarenda kuganwo. Ngai ni aritumaga tutaukwo nginya ni maroho mandu aria metuaga ariu na ari ithe witu na tio tugataukwo ni migambo eno tugataukwo ni thauti cia diviners tugataukwo ni andu aria marenda okue hwaini uthikwo Saturday. Mundu oka kuriwe no aroka gwitwe ni murata ona agakureha akamutu na gacukari no akamenyaga ngoro-ini yake ugakua rucio ugathikwo rucio mathiko ni ma Saturday. Ngai witu agateithia tugataukwo ni warehe gacukari no gacukari tiko gekunduta wega-ini wa Ngai ona tiko gekunduta muoyo tiko gekunduta wega-ini wa Ngai taukwo. Ngai ni egutukinyia lefu ya gutaukagwo ni maundu maya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na Ngai witu ahotanire andu aria mari yake na aria twirutaniirie muno kurugama kiugo-ini kia Ngai.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tareke tũcokere hau hanini kamũra-inĩ ka mũgwanja tũnyitithanie na gakenda nĩgetha tũingĩre ga 10 nĩgetha ũtaũkwo wĩra wa mũthĩnjĩri Ngai. Nao andũ arĩa matwaranaga nake makĩrũgama makirĩte ki nĩ ũrĩa maiguire mũgambo no matigana kuona mũndũ. Nake Saũlũ agĩũkĩra akĩrũgama na ahingũra maitho, ndaigana kuona ona hanini. Agĩthiĩ anyitĩtwo guoko nĩ andũ, agĩtwarwo nĩo Dameski, o kũu athiaga agĩkinyio kuo. Ũguo no ũbange thabarĩ wage gwĩkinyia. Githĩ ndũkuona na Jona abanga thabarĩ, abangĩrwo thabarĩ nĩ Ngai, yabangwo nĩ Ngai akĩmĩkararia, akiuga niĩ kũhũra ndũma Mwathani kũrĩa niĩ Nineve ndigũthiĩ, ati uko ninyika tupu ndirathiĩ kuona kĩ kũrĩa nĩ kĩkũrĩ. Akimenya ngũthiĩ kũrĩa kwĩna marigũ meru, kũrĩa kwĩna matunda maingĩ, na kũrĩa Tarishishi ndũĩ sadaka nĩ nyingĩ, kũrĩa andũ nĩ mekũigua mũno kiugo, na ti kuo tũmirwo. Ngai witũ no tũteithia mũno nĩgetha tũgataũkagwo. Ũguo atigĩrĩirwo nĩ akinya kũrĩa Dameski. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, agĩikara mĩthenya 3 atekuona ona atekũrĩa kana akanyua kĩndũ. Tareke tũingĩre ũrutani-inĩ. Ũhoro ũyũ wĩ haha wĩ kategori-inĩ ya prayer and fasting, na nĩ kũrĩ prayer fasting cia mĩthemba mĩingĩ iria andũ a Ngai mehingaga, na nĩ wega gũtaũkagwo wĩ prayer fasting nĩ ĩrĩkũ na wĩ rebu ĩrĩkũ, tondũ ithiaga na rebu. No ũrehinga nĩkĩ? Ũreima kũrĩa na kũnyua nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Na ndũgathiĩ rũgendo tondũ nĩ rũrathiĩ, thiĩ rũgendo tondũ nĩ wahotithio nĩ Ngai ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru kũhota kũrũthiĩ. Ndũkarute wĩra tondũ andũ marutaga tene, niĩ ndĩ mũhonoku na nĩ ngũthiĩ rũgendo na arĩa marathiĩ. Matĩrwo nawe nĩ ũgũtĩra, tigana gũtwarana nacio marathiĩ. Thiĩ rũgendo tondũ wĩ mwĩte nĩ Ngai. Ngwĩciria nĩ ũkorereire ũira ũcio God child. Cici nĩ ũkorereire ũira ũcio. Njokira Habundo nĩ mũndĩritũ warie ma ona etoko wanaruta ũira ũcio mwena Margaret wa Irimũ. Niĩ ndĩ mũhonoku na nĩ ngũgĩthiĩ rũgendo hamwe na arĩa marathiĩ. Macoka gwĩka atĩa? Matĩrwo gwĩka atĩa? Rũgendo rwa matu-inĩ nĩ rwaku na ngwatanĩro ya Ngai ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩwe wĩtĩtwo na nĩwe ũthurĩtwo na nĩwe wamũrĩtwo. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ngwĩciria nĩ mũkorereire ũira ũcio. Ngai nĩ egũtũruta rebo-inĩ ya maũndũ mangĩ na tũgimarie, na nĩ ũkoraga ũira ũngĩ ũrutagwo mwega mũno. Tainĩ harĩ mũthuri ũngĩ wokĩte kanitha twagĩtũraga mwena ũrĩa ũngĩ, nĩ twarutirwo nĩ reverend witũ kugaga mũkĩra ũrĩa ũngĩ, rĩrĩa ndakĩrĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa ndini. Ngai witũ arotũteithia na twĩke maũndũ mega, na kũndũ kũu nĩ twanatungata Ngai na njĩra nene, na ndũkananyarare maitũguo kana thoguo, ndũkananyarare kanitha wothe kana ũire. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hagĩũka mũthuri kũruta ũira agĩkĩnjĩra rĩ mũhunjia rĩ, niĩ ndĩ na ũira, agĩkĩrũgama kũruta ũira. Arũgama kũruta ũira nĩ ũndũ wĩho, arũgama kũruta ũira rĩ, twetereire ũira rĩ, akĩrora mũhuko, ngĩona nĩ anjĩria gwetha kĩndũ, ngĩciria no ũira, design nĩ nyingĩ cia kũruta ũira. Ngĩmũria, agĩikara mũno, akiuga rĩu ngwĩka atĩa, na nĩ ndũgamire mbere ya andũ. Ngĩmũria, weciria atĩa brother? Nĩ rĩrĩ, nĩ ndiganĩirwo nĩ ũira wakwa ũrĩa ndĩrandĩkĩte karatathi-inĩ. Ũira wakwa niĩ wĩ karatathi-inĩ, ndũrĩ ngoro-inĩ, wĩ karatathi-inĩ. Aya nĩ ũriganĩire mũciĩ ũira, ndũrĩ naguo, ndirĩ kĩndũ, niĩ ũira nĩ ũrĩa nyandĩkĩte. Ũhoro ũcio no wandutire ũndũ mũnene mũno, na andũ magĩtheka mũno. Ngĩmera tigai gũtheka, tondũ ũrutani wa Roho wa Ngai nĩ ũgeraga na njĩra nyingĩ mũno. Ũcio akiuga ũira wake nĩ aũtigire mũciĩ na ndanaũkua. No nĩ wega gũkuaga Jesũ ona rĩrĩa ũrathiĩ barabara-inĩ, ona rĩrĩa ũgerete. Ngai tũrotũteithia mũno. Na mũthuri ũcio ndacokire kanitha rĩngĩ, na ngĩmwĩra na agĩgĩthiĩ kũrĩa gũgĩthiĩ ndakanacoke gũgĩtiga ũira, ũira ndũtigagwo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ atwarane naye, na ndũkanatige ũira waku mũciĩ, ndũkana ũtige bagi-inĩ ũira waku. Kuaga ũira waku tondũ ũira waku nĩ Jesũ Kristo. Twaranaga nake mũthenya na ũtukũ, ona rĩrĩa ũkomete koragwo na Jesũ ũyũ, ona rĩrĩa ũroimagara ũtukũ kana rĩrĩa ũroimagara mũthenya, kuaga ũira, koragwo na ũira wa Jesũ Kristo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ, na mũtigathekera mũthuri ũcio Jane Kamande tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũira wĩ mũciĩ. Andũ a Ngai, kanitha wa Ngai, andũ matikĩaga gũgĩkena. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10, thĩinĩ wa atũmwo 9 kwambĩrĩria harĩa
imwe tuthiite wega tugoka turehanite wega na turi urutani-ini wa roho muru no aragirika eharirie kugera ngero njokira habu no muratheka tigai guthekera muthuri ucio tondu nima ni atigite wira na urutire na ndimwirigitie kanitha hindi ona muthuri ndi ndamuona ndi kuria cokire agithito na ndari cokire ngikima mwena ucio wa itura ria Ndondora. Ngai itu no mwihokeku na andu aingi ni manatiga wira mecii na ni urutani muritu ni wega gutwaranaga na Jesu Kristo tondu wina mwana uri na uira uguo ngikorwo ni waiga mwana thi waneana unyitirwo umenye we ndukiri na uira. Ngai itu ni mwihokeku. Na riri ni kwari murutwo umwe kuu Dameski wetagwo Anania, uthikiririe muno. Nake Mwathani akimwariria na kioneki akimwira atiri Anania, nake akimucokeria ni uyu Mwathani. Ucio ni kwariria ririo. Anania ni kwariria ririo ni Mwathani. Na Anania uyu ri ni akinyite refo ya gukorwo ari apostle. Uguo ni mutungatiri, ni mutumwo. Na mundu uyu ri ni aimirerwo ni Ngai na mugambo munene. Mwathani akimwariria na kioneki akimwira atiri Anania, nake agitaukwo ni mugambo wa Mwathani tondu ari refo iguru muno utungata-ini na ni ari na taito nene ya mutumwo, ni ari na taito nene ya murutwo. Mwathani erogocwo akimucokeria ni uyu Mwathani tondu ni ataukwo ni Mwathani uriku, ni ataukwo ni Ngai uriku, ni ataukwo ni Mwathani uriku wa mwita. Athani ni aingi. Mwathani erogocwo muno. Ngai witu aroneneha muno. Uguo nikio ndirakwira na ngakuringiriria muno utaukwo ni Mwathani uriku. Nake Mwathani akimwira atiri ukira uthie ukinye njira itagwo njira nungaru. Uthikiririe na njira nungaru otwirie tondu mathaa maitu no mathiru ndiretikia Ngai no ekuheana revelation na no tukumenya njira nungaru. Utwirie kwa Judasi mundu witagwo Saulu wa kuria Tariso tondu riri ni kuhoya arahoya Ngai. Mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Na nionete mundu ugwitwo Anania. Okay, teke tucokere ringi kamene ga 11. Nake Mwathani akimwira atiri ukira uthie ukinye njira iria itagwo njira nungaru. Utwirie kwa Judasi mundu witagwo Saulu. Uguo ingirire kwa Judasi mundu agitwirie mundu ugwitwo Saulu wa kuria Tariso tondu riri ni kuhoya arahoya Ngai. Kei twambe tukinye hau ariu na ithe witu. Uhoro tuthie naguo ruciu tutikahunyirire tondu mathaa maitu ni mathira. Uigi uguo thito woka no kuwa tukawa tuthie na mbere na utamburanga kigo giki na tukambiririo haria kamera-ini ga 10. Ona tutikaririkana ni turathomete kamera-ini ga 10 nigetha tuingiranie wega uria roho wa Ngai egututeithia no uria roho wa Ngai arenda guturuta. Na ni wega andu makorwo me mahoya-ini na Ngai ni atumanaga andu me mahoya-ini. Ngai ni aragia na Ngai kaingi na kaingi kindu 99.99% stroke 99% aragia andu me mahoya-ini. Uguo Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguetha. Njitagwo Bishop John Githire twi hamwe nawe utungata-ini wa mahoya ma hwaini uria twitikiritio ni Ngai tukorwo tugitungata hamwe nawe na Ngai witu ni atuteithitie na ni aturuwiriire na ni atuhotanira na Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe. Wewe mwena-ini wa YouTube, wewe mwena-ini wa Facebook, wewe mwena-ini wa fan page, Ngai witu akurathime muno na gutoraniria maundu-ini mothe. Ni wega ni tondu wa guthurwo na gwitikira kwamurwo ni Ngai ukorwo uri utungata-ini wa mahoya ma hwaini tondu ni kigongona kiria Ngai akwihokeire ndagika-ini na ithaa riri. Na ni wega ni tondu wa andu aria matuite matua mega na marumu guikara gitara-ini tondu waima gitara-ini na nikio kigongona kia Ngai ni gukuo thikwo. Uguo ndugetikire gukua uthikwo ihinda ritari ikinyu tondu Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muthingu. Nyoni yo ima gitara-ini niguo twathoma twaigua yeruta gitara-ini
kanyoni kanaga kanyoni keruta gitara-ini ni kunino ni guthiraga no ithuĩ tũtiĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia Ngai, athuri aya, atumia aya, na anake aya, na airĩtu na ciana cia ngenge, na ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Reke matũre gĩtara-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, nigetha matikarutũrũrwo kuo nĩ Saitani akamorage thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega no tugi wa Ngai ũikare igũrũ rĩanyu, wega no tugi wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ, na ndamwĩtĩria riri wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũtukũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo kana mũthenya ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, ũgitĩri wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe nawe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Wĩ hau na no wende kumbũra na kũneana mũtũrĩre waku harĩ Mwathani, uga thutha wakwa: Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ ndatua matua mega na marũmu ma kũhonoka na kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Honokia Jehova thara gĩkuũ-inĩ, ũthare ũgwati-inĩ, nigetha ngumbũre gũkũ thĩ nawe ũkanyumbũra igũrũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo nduĩte matua ndĩ thĩinĩ waku atĩ nĩ ndahonoka na Jesu wĩ Mwathani. Ndarekereria Roho Mũtheru wa Ngai igũrũ rĩa athuri aya na atumia aya matua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa mahonoka. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nigetha matungate, nigetha maguũrĩrie maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno. Wega wa Ngai ũroikara hamwe na inyuĩ, na ũtugi wa Ngai ũroikara hamwe na inyuĩ. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩrotwarana hamwe na inyuĩ. Ngai arorathima mĩciĩ yanyu, Ngai arorathima athuri anyu na atumia anyu, ona ciana cianyu irorathimwo nĩ Ngai, mawĩra ma moko manyu marorathimwo nĩ Ngai. Hinya na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ngai atwarane hamwe na inyuĩ na mũtaũkwo nĩ mĩgambo ya Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩ egũtũteithia tũhotage gũtaũkwo, na rĩrĩa tũkomete tũkerigwo mĩgambo ya Ngai tũkamĩtaũkwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ, na ĩrotũũrana na inyuĩ, na ĩrotũũra na inyuĩ, ĩrogĩa na ithuĩ, na ĩroikara na ithuĩ, na ĩrotwarana na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ ndĩmwendete mũno nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũririkane. Na rekei ndĩmwĩre mũririkane twĩna project twĩnayo na ĩ kũraihu, ndĩrĩ ĩrarĩkĩrĩra, na andũ nĩ mahũthirie project ĩno, na arĩa mamenyitĩte nĩ mamenyitĩte, no nĩ wega ũmenyite nigetha tumĩre harĩa tũtigarĩrĩirie, tũhunjie kiugo gĩkĩ thĩ yothe na njĩra hũthũ. Ngai agũteithia na Ngai akũhũthĩra na Ngai akwĩhokera. Mbeca rĩu haha ti kĩndũ, mbeca na mbeca nyingĩ. Ĩtĩkĩra kũrũgama na project ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu witũ. Ngai akũrathime na agwĩke wega. No ũrũgame na ithuĩ na namba ĩno 0720 44 34 64, 0722 475 44, 0721 237 982. Ĩyo nĩyo ya Our Reverend, na twĩna paybill number 41981. Na harĩa hagwĩtia account nĩho haragia andũ, andĩka kana nĩ tithe account wetio, uga nĩ project, kana nĩ tithe, kana nĩ offering, o ũrĩa Ngai witũ egũgũteithia. Rũciũ rũcinĩ thaa 9 nĩ tũgakorwo hamwe na ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangari, tũgĩthikĩrĩria kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake na kĩrĩa tũreheire thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Na tondũ nĩ Ngai ũmwamũrĩte na nĩ Ngai ũmũthurĩte na akamũteithia mũno ũhoro-inĩ wa ũrutani, Ngai twamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na twamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, agĩũka gũtũruta na gũtũthomithia kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Niĩ tũkonana nawe rũciũ hwaĩ-inĩ gĩthaa-inĩ gĩa 1:30 nginya 3:00 mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nigetha tũthiĩ na mbere na thĩinĩ wa ibuku rĩa Tũmwo. Ngai amũrathime na amwĩke wega na amũtũranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Good night and bye bye. God. Ĩno nĩ Theophilus TV.